Keinde moganire rogano Amorata wangorire Yongegie kana kamurigo Akenjera yekundeithia Arata kwari thina munene Tondo murigo wari murito Ona nyingene kwairete Naira toitia chiganaga Kamurigo ne kamehia Ocio morata na kene Jesu Wangorire nde muguhire Ni murigo akenjaura Oigwe kamurigo ne kamehia Ocio morata na kene Jesu Wangorire nde muguhire Ni murigo akenjaura Ide wakiondoke hukia mehia Nabongere to iruna njuko Mwete ona umangaha Kinya kiondoke gatumuka Henderere andaka heira Jesu Mondoro mewaro meali yange Angenjera mwana wakwa uiye Akanika mushukani Kamurigo ne kamehia Ocio morata na kene Jesu Wangorire nde muguhire Ni murigo akenjaura Kamurigo ne kamehia Ocio morata na kene Jesu Wangorire nde muguhire Ni murigo akenjaura Yuko Pastor Mureithi na bibi yake Wanja Merry Christmas. Irianda komeiro ni murigo Auge coro ine kia mehia Ekwe kia njohi na thigara Enda iguaga ikenjita Ende Jesu akengucia na guoko Agembambia na makame yake Akenjera mwana wakwa Akanika mushukani Oigwe kamurigo ne kamehia Ocio morata na kene Jesu Wangorire nde muguhire Ni murigo akenjaura Oigwe kamurigo ne kamehia Ocio morata na kene Jesu Wangorire nde muguhire Ni murigo akenjaura Ekeinde moganire rogano Wamorata wangorire Yengegie kana kamurigo Akenjera yekundeithia Arata kwari thina munene Tondo murigo wari murito Ona nyingene kwairete uiye Naira toitia chiganaga Oigwe kamurigo ne kamehia Ocio morata na kene Jesu Wangorire nde muguhire Ni murigo akenjaura Oigwe kamurigo ne kamehia Ocio morata na kene Jesu Wangorire nde muguhire Ni murigo Rota, rota nawe Riria inanga koinera Riria gocera Tugathie nawe Johnny Mwendwa Na wandiga Hinde nigoka Na niukerira Ugakira guo Oite maithori Ukarira Na
ndũnyone hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkanjetha na ndũnyone. Solo. Maũndũ maku hingagia mothe, ona andũ a itũũra nĩmoĩ ũguo. Ndirĩ na ũru nĩngũthiĩ gwitũ, Johni Mwendwa tigwo ũhoro. Hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakira ũguo, ũite maithori ũkarĩra na ndũnyone. Hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkanjetha na ndũnyone. Mwana ũyũ witũ nĩngũthiĩ nake, ingĩenda kũhe thĩna Johni, ũkĩrĩa ngũkũ na nyarari ĩyo ndakae kũmũrora igũrũ. Hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakira ũguo, ũite maithori ũkarĩra na ndũnyone. Hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkanjetha na ndũnyone. Wapi Paulo? Macho juu, macho juu. Selele. Umuthi Mwendwa nĩndarega waria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe, ona korwo ĩwandĩra cianyu nĩndarega na ndikwenda ciũria. Ũnjĩraga ũyũ nĩ kasini yaku na nĩwe ũcio watwara rũmande, tondũ ũira waruta igoti-inĩ arathecanganaga nĩ ũndũ waku. Atĩ mwana thiĩ nake nĩ mũrwaru, arĩkorwo nĩegũtwarwo kamĩtĩ, ndarĩairĩrwo ngoiga nĩ kĩrũmi. Nĩndarega ona thenema icio, ithe tondũ ũhoyaga rũtha agũtware thenema cia wendo. Ndarĩairĩrwo ngoiga nĩ kĩrũmi, nĩndarega ona thenema icio. Enoku Waweru ukiwa Maragwa. Nĩniĩ watuire kĩrimũ kĩa wendo, andũ ayanyu makinyĩtio Mĩrũ, tondũ wa ũrĩa twacemania nake nĩ wa tata na ũyũ nĩ wa mama. Nĩndarega kũhanda mũngũrwa, nĩndarega na ndatua ti kĩrumi, kwaria nonge rĩrĩa tũrĩ nawe, nĩndarega gũtukania wendo.
Yendona kera muno ni ngisore Yendo amoire tutondanite mere waithera Yendona kera muno ni njimie Yendo amoire tutondanite mere waithera Twacokire tugitigana Thutha wa riria eciririe no tutigane Twacokire tugitigana Thutha wa riria eciririe no tutigane Pambara pambara arata pambara pambara Eshamba niyo gya gatangara tandie ndiye hota Pambara pambara arata pambara pambara Eshamba niyo gya gatangara tandie ndiye hota Beliwa mbetio kaliga merwa Siaganaga ikego ikemboka isikora gondogo Beliwa mbetio kaliga merwa Siaganaga ikego ikemboka isikora gondogo Wendone wanga ireke ngwire Umenya gwagioka na nyinge ndomenya gwagithie Wendone wanga ireke ngwire Baba Umenya gwagioka na nyinge ndomenya gwagithie Pambara pambara rata pambara pambara Yesamba niyo gya gatangara tandie ndiye hota Pambara pambara rata pambara pambara Yesamba niyo gya gatangara tandie ndiye hota Salule salule Totiyage samba niyo waithera Oiguaga urutondo nejandanire nongere Totiyage samba niyo waithera Oiguaga urutondo nejandanire nongere Konjambia gwakungore no gwato Arutandanire negakwa tutingetigana Konjambia gwakungore no gwato Baba Arutandanire negakwa tutingetigana Pambara pambara rata pambara pambara Esamba niyo gya gatangara tandie ndiye hota Pambara pambara rata pambara pambara Esamba niyo gya gatangara tandie ndiye hota Yakere andekere nakere Ambeti anganunga gatangare ome Yakere andekere nakere jimi Anjambeti anganunga gatangare ome Onjabia wakungore no gwato Karutandanira nega kwa tutingetigana Onjabia wakungore no gwato Baba Karutandanira nega kwa tutingetigana Pambara pambara rata pambara pambara Yesamba niyo gya gatangara tandie ndiye hota Pambara pambara rata pambara pambara Yesamba niyo gya gatangara tandie ndiye hota Salule salule Ini gakwa Tavere vere kangoro ni gakwa Tavere kangoro Apoende Atike moyagi angoro Apoende Atike moyagi Macho juu Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayo Kamwege Oko no mwago wa rwimbo Thengio muno mundu wetwo Kimwanda wakiuma kuri mwena wa Marigiti na kuririkania kure gwa star 447 hash kuni kuo besha ire star 447 hash werire hau ni kuguthuka ugakorwo to box tutandatu ugacagura kamwe ugakorwo i besha ine urihe mbiru igiri ithatũ nĩtũgũcokereria 5 4 3 2 1 Kameme FM Kameme
TV turagwetera tumo ya kurogia mwaka Dithemba 31 Korea Nokras Riverlight Hotel Sagana. Tumo ya kurogia mwaka Erumione Waithaka wa Jane Kalaiko Master Moini Muero Jowa Ashira Maikoro wa 90K Kamso Moigai wa Joroge Shomba Junior DJ Fatsu Dada Sara na wa Kairo Ina mwigine wa MCs ne Chef Gavemba The Team Master MC Getoero na MC Koge Investor Koigera ne regular 1000 VIP 2000 Jetagwa Susan wa Mwangi, Principal wa Petans Technical College. Mushiari, mwanari kia Form 4, ne thafari ngi ambagiriria. Thafari yo ni agwaka future yake, na njira ya kwigwatira career hari guthoma kothi. Nigetha woe mieke miega thiini wa job market. Twina kothi cia mokota, nursing assistant, journalism, hair and beauty, hotel and catering, automotive engineering, plumbing, electrical installation, fashion design, na ingĩ nyingĩ. Nige tuwakumenyithia tuna intake ya January 2025. Tosherere our campuses Kiambu Petans Plaza, Limuru, Thika, Githurai 45, Roiro, Kayole, Nakuru Sokoni Plaza. Vibone 0707 490 390. Kameme TV turagwetera tumo ya kurogia mwaka Dithemba 31 Korea Nokras Riverlight Hotel Sagana. Tumo ya kurogia mwaka Erumione Waithaka wa Jane Kalaiko Master Moini Muero Jowa Ashira Maikoro wa 90K Kamso Moigai wa Joroge Shomba Junior DJ Fatsu DJ Dibul Dada Sara na wa Kairo Ina mwigine wa MCs ne Chef Gavemba The Team Master MC Getoero na MC Koge Investor Koigera ne regular 1000 VIP 2000 Kamembe Kayo kamoige Tugekuedithiria thigũkũ njega One Alice Joshua na ndĩrora kamweke gaka ndĩmũwish inyuothe a Merry Christmas and a Happy New Year. Nyambĩrĩria na my dad Joshua mwena wa Nyandarua, my sister Ruth egũkũthĩka, all my brothers inyuothe o harĩa mũrĩ. Ndingĩriganĩrwo nĩ macambĩki a Kameme. Nyambĩrĩria na Matharauga, Njoke kaka Sam, Wilson Kirago, Virginia Tash, Biki Graphics, John Shege John, Shege Jesse na acio angĩ othe mũgĩe na mwaka mwerũ mwega ũihũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai. Wishing everyone a happy holiday. Happy holiday! Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamũingĩ niĩ ngetwo Mr. P. Na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia. Na niĩ njĩtagwo Stacy. Kabisa, birthday girl. Woza. Etoge tame celebrate ginya 30th. December babies. Nĩ kĩũndũ twamwĩkanirie gũkũ. Ndonire. Etire yo nĩo moĩ kũbangira. Na ĩkorwo nĩ kũrĩ andũ angĩ abangi. Kumbe anaweza pangwa. We. Kumbe gaidi anaweza lia. Anaweza piga nduru. Ndonire. Onire. Ndonire. Asa niĩ maũndũ macio rĩ, niĩ nĩ niĩ bangaga andũ. Rĩu hau hakinya ha kũbangwo. Yakaumana. Ndiebangĩte kũbangwo. Kwenye ũrabangirwo. Aya, na Tuesday tariki 31 muikari wa Murang'a Keno na matura maria marigicĩirie kanitha wa ACK St Peter's Cathedral Church Keno ni makuharĩrĩirie kesha ya kurogia mwaka wa 2024 na kwa usher in 2025 na tunyite tugeni ni Bishop Julius Karano Geshero, Reverend Dr. Moremi, Reverend Nelson na uka ucemanie na Godisia Waini live. Tamati ni wa Janet Henry Gethuka, Philip Kimani, Karo Wajiro, Sara Kemunyi, Ben Gethae, Regina Waganiwe, Jimmy Sibisa, Miriam wa Muthogo, Shirwa GP, Elois Mwagi, Tito wa Bethi na DJ Sesmo.
Kena ona matura maria marigiceirie nitucemanie hii ukena twarafa turugie mwaka mweru na kigoco na kuigua kiugo nĩ thaa ithano na ndagĩka 46 mathaa ukimenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily nĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kuri we uthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Tugikuendithĩria thigũkũ njega. Hamani tomako jitago Eric Bakita wa Naivasha ndoka kwendithĩria my mom Mary Mobi Ekinari Red Rock. Susu itu ni wenyina hinya ciana citu nicio Monica, Simon, Tabi, Purity na Grace o hamwe na teacher Faith wao wa school Naivasha. Kana gakone ko Simon Kamau, family yothe ya wahinya, customers yothe cia Kawabui Garage Naivasha, staffs all the Montana Resort Naivasha. Merry Christmas jega na mwaka mweru wina umithio. Wishing everyone a happy holiday. Happy holiday. Asante mitabwine ya Kameme Kayo Kamwige geto Mr. P kana Faul producer geto Wangari nani jetagwa Stacy kabisa na kure watu 0014 tuliokuwa kure kwa Facebook bado tuko live. Yes sir. Thamire tuko live Facebook. So hau gone hora ikia request ukaugo ugienda macho juu au thakire riko na ukiririkana kure wa star 447 hash beshano irathi na mbere na kurekererio Wangari niguo watu wamekuwa washindi huo nawe tiga guikara hau uguo takire kindu muhuko garia munyaka waku kure wa star 447 hash mudogo tumaina Jimmy. Oh yes sir. Leta kitu tusikie. Kasongo yeye Mobali nangai Kasongo ngana weyo Songa limbala Kasongo yeye Mobali nangai Kasongo ngana weyo Songa limbala Kasongo Kasongo yoyo Mobali nangai Kasongo ngana weyo Songa limbala Kasongo yeye Mobali nangai Kasongo ngana weyo Songa limbala Kasongo yeye Umbali nangai Kasongo ngana weyo Songa limbala Nimba nangachoka songo ye Nipolo selai Sambiye konjangani Lomba nini Kasongo yeye Umbali nangai Kasongo ngana weyo Songa limbala Kasongo yeye Umbali nangai Kasongo ngana weyo Songa limbala Kasongo yeye Mobali nangai Kasongo ngana weyo Songa limbala Kasongo yeye Mobali nangai Kasongo ngana weyo Songa limbala Niba nangato kasongo ye Nipolo selai Mbiye konjangani Nalomba nini ho Kasongo yeye Mobali nangai Kasongo ngana weyo Songa limbala
kasongo yeye mobali na ngai kasongo ngana weo songa limbala limba nanga toka songo ye songo yo sela ambie konjanganie alomba didie kasongo yeye mobali na ngai kasongo ngana weo songa limbala kasongo yeye mobali na ngai kasongo ngana weo songa limbala macho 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 yoka yoka wana wewe yoka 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 macho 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 yoka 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 kasongo mwana wewe wapi luku Nelson pokea hiyo mama yangu kamweleze Stella siwezi kufika, kamweleze Stella nimefungwa jela, kamwambie mapenzi yamenizidi jela. Ikiwa wenda nyumba ni mbamba, ikiwa wenda nyumba ni mbamba yangu kamweleze Stella nimefungwa jela, kamwambie mapenzi yamenizidi jela, kamwambie mapenzi yamenizidi jela. Ikiwa wenda nyumba ni ndanda, ikiwa wenda nyumba ni ndanda yangu kamwambie Stella siwezi kufika, kamwambie Stacy siwezi kufika, kamwambie mapenzi yamenizidi jela. Ni mama, ikiwa wenda nyumba ni mama yangu kamweleze Stella siwezi kufika, kamweleze Stella nimefungwa jela, kamwambie mapenzi yamenizidi jela, kamwambie mapenzi yamenizidi yeah. Tafute buhana mwingine, kwani mie siwezi kamweleze nitafute buhana mwingine, anizalie mtoto kike mama nitao. Kamweleze atafute buhana mwingine, kwani mie siwezi kufika mama. Kamweleze nimefungwa jela dada, anizalie mtoto kike mama nitao.
Asante sana mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ũcio agetwo Maina Jimmy. Ni nani getwo Paul producer. Na ni getwo Wangari wa Macharia. Woza. Ani njĩtagwo Stacy. Na Wangari ndakwĩrire mambura-inĩ maya ma thigũkũ angĩkorwo we na family yaku no wende gũkena, no wende kũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo a memorable moment. He mũkawa wĩ gũkũ mwena wa Western, gũkũ mwena wa Nairobi, Oha Westlands. Yes. Wĩtagwo Movenpick Hotel. Movenpick Hotel wĩ mwena wa Westlands. Na kũu nĩ kũndũ ũngĩthiĩ mũspendo na thikũ nyingĩ kana mũikare ona mũthenya ũmwe na mena local na international cuisines mwanya mwanya. Na mena offer cia mwanya. Nĩguo. Harĩ irio ona we ũngĩenda gũikara kuo na family yaku thikũ cigana ona ũngĩenda gũikara wiki. Ongera na kunina mweri mugima nimegũkwa accommodate. Yes. Na niguo book urafatara kuhura thimo 070954 0709 54 8000. Yes. 0709 548 000. Yes. Nena abahotho book na nigetha mahote gũkwa accommodate ona we ukenere. Utugi kuiguaga ũngĩthie utugwo uria wendaga we na family yaku. Yes. Na noigua mena kila kĩndũ ũrabatara. Na kukure wa star 447 hash andũ no marathi na mbere na kwĩhotanĩra. Oria ngwĩrire January yũkĩte na January yũka na maũndũ maingĩ muno. Enda merĩngĩ nĩ ũrainũkire thigũkũ ũrakĩhũthĩra mbia overspend. Mbia ũrabangĩte budget yaku. Yes. Ũrĩgĩte ũkũhũthĩra ngiri ũrathiĩ ũrakora irakĩra no akĩria ũrekora nginya thigũkũ no akĩhũthĩra nginya kĩ ngina cia January na school fees nĩ ũrarĩire yothe. Amenye mũndũ ũgwĩtwo mwandĩkani rĩmwe handũ wa gũkũrĩha tarĩki 5 nĩ ciragia akũnengere mũcara tene. Kũndũ marĩhagwo tarĩki 20 kwanja makĩinũka nĩnjũ marĩhirwo 22 rĩu ũmenye ũcio wa 22 nĩ mũthiru. January 5 gũtirĩ mũcara na wa January akahona February mweri 2. Rĩu February mweri 2 January umenye nĩ raihaga kidogo. Koguo rĩ gũthũka haha kĩrĩa wĩtigĩirie mũnyaka waku ũgeri haha star 447 hash otakorwo we no kwĩhotana ciringi 300. Ũngĩhotanĩra 300 we na January yothe nĩ muoranwo na tũmathĩna tũu. Riũa rĩrĩa andũ maigaga January rĩarĩte ũngĩrĩigua ũngĩigagwo rĩha. Star 447 hash ũgerie mũnyaka waku. Spending nil. Monthly fees none. Financial stress nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Gatha ya Murang'a County, Wambui Wanyuto, agĩkwendithĩria thigũkũ njega. Ũyũ nĩ Wambui Wanyuto, commissioner wa thayũ na wakiri, na nĩngwenda gũkwendithĩria we mũthikĩrĩria wa Kameme FM na mũno mũno andũ a kũrĩa gwitũ Murang'a thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Oho nĩngwenda kũririkania mũyuthi atĩ mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩgũkoragwo na ikeno na mĩago mĩingĩ. Nĩ wega ona ũgĩkenaga wĩmenyerere kũingĩrana na maũndũ matarĩ mega ta ũrevi na ndawa cia kũrevya tondũ thigũkũ ĩgũka nethi nowe ũgũtigwo na maisha maku. Ndũgetĩkĩre kwananga mũtũrĩre waku nĩ ũndũ wa ikeno. Merry Christmas and a Happy New Year kuma kũrĩ Wambui Wanyuto. Happy Holidays kuma kũrĩ Wambui Wanyuto. Manyitanĩire na Wambui Nyoto Foundation. Wambui Wanyuto ni mambo yote. Merry Christmas and happy holidays. Wishing everyone a happy holiday. Kayo ka mũingĩ. Tũgĩkwendithĩria thigũkũ njega.
andu a rũgongo nĩ mahinda mangĩ rĩu ma Christmas andu arĩa twetanagĩrĩra ngĩo mũkaruga cabaci cianyu thaa ĩmwe tondũ rũgĩo rũthiũrũrũkie itũra rĩgiĩ marũa cabaci arĩa muohagia thoguo buroti mweteire uma Nairobi agatĩra na gũtiarĩ thimũ ũkainũka na ihoro rĩa ngoro arĩa matarĩ mona Father Christmas maramuonie marĩ agima te Father Christmas aumete kũrũgongo from the JKA January Kwĩyũmia Association jitagwo section Goni Watho ita jitagwo board chair Gathaya Dennis wishing you happy holidays, Merry Christmas, the blessings of the festive season, and Happy New Year 2025. Wishing everyone a happy holiday. Happy holiday. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ Geto Faru producer Geto Wangari wa Macharia na ni njĩtagwo Stacy na thegio kana ngatho cia mwanya kuri we muthikiriria wa Kameme Kayũka Mũingĩ nĩ ũndũ wa gũtwandĩkĩra kuri 20014 ona we ũratwĩrorera kuri live mwena Kameme FM official fan page Stacy Tabora area 3 haha mwena wa live hena Wagithi Spare arauga nyerĩtetũ tetũ twĩ hamwe mũno hena Jackings Mwangi wa kwa Ben ni aramageithia mũno hena Mdi Browni wa kahawa sukari yeye pia anasema coin sana Anthony Santana auga ni Anto Saseni ni Anto aya Angelisha Kaninu arauga atirere nichezeni moja ya kikale Chepchumba message is home Willy Jumba arauga hi I'm loving the show ni Willy akiwa 45 na ni amefurahishwa sana na Kasongo yeye gatua Jesse nani mwingine Macharia wa Gitau arauga thibitari Kenyatta ile ya Evans ya Evans Wanyoike Ben wa Juja arauga nichezewe Toxic Love. Asanta team Riremboka naona wako tuned tukana maiga naona team Riremboka natwatidia nao Saturday Korea Homeland twina engineer Tash na ngamucokeria ngatho muno engineer Tash ni mundu mwega cia mwanya cia mwanya kuri engineer Tash na engineer Ngai akurathime muno engineer Ngai akurathime na kwararameria mihaka ona Vijika girl by the way niwe wafangire kila kindu maundu mau mothe wakorire kou niguo kiria kiarĩirwo hau mwikarĩte niwe mathondeka maundu mamwe na mundu gwitwo Gerard wa Homeland yes na Ngai amarathime muno kungaka kwina uru mubange iguru riao Ngai agakinya mbere na mwako yo tuthiete Ngai amonekanira na njira nene amen team Riremboka team ya nguvu na kadere ya Kirinyaga etagwo Eric wa Itũngũrũ endagia Itũngũrũ Gĩthũrai we ngenda Itũngũrũ ũmwethe 44 Eric wake nĩ njamba ya bata muno muno yaumaga all the way yes kuma Kirinyaga na gokaga to join niguo tihuthagia nĩ ingĩ ya kahũthũ wa Chapo Jora mwa mundu wa kũrĩa Gĩthumu John Chege John mundu gwitwo noria wa crop Paul Mato Biki Graphics wa secretary Taban Girl Liz Mure kwa Jose aimire wira na agĩũka ni wendo munene yes ya mara nacio giothe God bless you no na aria matuthikagiriria na matitumaga ndumiriri ona oni tumendete silent listeners yes God bless you so much penda sana rĩu aya nĩo rĩu aya majete na mundu wetwo Mdi Brown Newton Sam Mwangi Lilian Wasaki Shiro Karugo Baba Twins Dr. Alice Kirago keyboardist mundu wetwo Wilson Kirago People's Chairman Mary Hector Eric wa Kirinyaga Asara Kuria Shiro Mamake Leon Murithi wa Keno Bena wa Juja Road Jane wa Gare Boro Samuel Suzy Bravo Msoka Mso Kihohia Pop Ramson Muna Olivia Kefas Jega Gladys Wanga Matharuga Kahutho wa Chapo Timo wa Maina Hagai Kenogi Collins Mato Deno Kimani Irubia wa Wajiro Shiro wa Kubwa Seed mundu ogwetwo Snappy Tom Kiario wa Naivasha Peter Size Liza BK Muthoni Purity Joseph Gathuku Magatito J Gathogo Sami Karagita Wakeiro wa Murera Sue Wanax Nancy Giteru John Temaish Jesse Shege Maina Caleb
Chege Thogo, Wanyuike Mechanic, Mose, Wazima, Mudogo etwo CPL Jeraine, Alan Jogu, Chef Martin, Paul Mato, Galtoto, Governor Timo, Vigi Kaugal, John Shege John, Eric Bakita, na Dungo wa Montana Resort Naivasha. Na mudogo itu Segeje C kuma Korea Silver Mist Garage. Yes. Gaya marathime murundo akwenda kameme ona gututhikiriria. Na no ukuririkania kore kwa star 447 hash wagari. Ko nakuo nikuo andu maranegererio besha. Niguo. Bonus ni nyingi ku itarathira. Koguo changamka star 447 hash ugarie munyaka waku. Naguo Kerry 31st December kwambĩrĩria 6 kana kwambĩrĩria thinashara cia hwaine kameme kayuka mwingi na Kameme TV turaingira mwaka wa 2025 na andu monene muno na ni kuri mwana wa Hotel Nocras Riverine Sagana na team Kameme FM igakorwo kwitongoretio ni Baby Top mudogo etwo Chef Gathemba Stacy we haha Atonyo Mbogwa Men mudogo etwo Ngoni wa Thoita Gathia Dennis Man Simon Kata mudogo etwo Manyari mwenyewe agakorwo ku John Wahia Nyo mzima Jogwa wa Shira Dan Wainaina Mwaura wa Wajiko muthoni wa Waja mudogo etwo Gathuke Modo onake agakorwo ku Paul Producer agakorwo ku Wangari wa Macharia agakorwo ku na rwimbo na runi ukanegererio ni Karaiko Master Faida kwa Jane mudogo to muini mweru Jogwa wa Shira 90k Kamso DJ Fatso DJ Dibul Muigai wa Joroge na Mike Ruwa noho ni ukathekio ni mudogo to wa Kairo na Dada Sara na kwigorera tigiti waku urabatara kuhinya star 826 star 77 hash star 826 star 77 hash nigetha tugakenyitanira hamwe kure mwena wa Nocras Riverine Sagana na andu mweno ni rugamirirwo ni Oddbets Finsco Africa na Health You. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup. La Liga. Williams in there. Serie A. And all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Christmas yeno kuguira wena broti yaku Username Investment mena Christmas offer magitumura Matu Sunrise Estate ni maragwita ukawegwatire broti ya 8 acre na ngiri magana mere ma 50 cash. Matu Sunrise Estate emita igana rimwe tu kuma Thika Garissa Highway na ndege 10 tu kuma Matu town yekurita muno na project yeno rigiciro na perimeter fence estate gate na farasha thini ne jaga maina thitima equal weheke wegwatire 8 acre na thogoroyo wa ngiri magana mere ma 50 utana batira. Site visit ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Ko book to makiugo mugoda kore 20321 kiugo mugoda kore 20321 kana hore 0725 000 Mavinda mama mbura ya thigũkũ na mwaka muceru Gema Cultural Association barakwendithĩria we na endwa aku thigũkũ ina gĩkeno na ũrũmwe. Tukivungura mwaka muceru ni tuthithikane ngoro ya wendo ngwatanĩro na mwĩvoko wa rũciũ rũceru. Twe vamwe twatuthiĩte na mbere kũrĩmĩra ũndũire wetu na gũkindĩria ndũrĩrĩ cietu na kũvarĩria mĩeke ya njiaro cia rũciũ. Gaka niko kanya karo ga kũgwatana njara tuthondeke ũndũ mũnene. Ĩandĩkithie ũmũthĩ mũnganũri wa Gema Cultural Association no gwatanire na amemba engi aria maragunĩka no thie ina mbere na gukinyanĩria maundu manene runguru wa mwamburi uyu. Vivinya thimuri yaku star 483 star 7777 hash kwiyandikithia ni ciringi 100 tu mwaka mugima. Twake rũciũ rũrũmĩte twĩ vamwe. Nĩ thaa thita
na ndagĩka 11 mathaa ũkimenyithio nĩ thukuru wa ũtereba wa Petans Driving School and Computer College tũgĩkũrehera linda kesho ya mtoto wako na Petans mũciari eneo ya combination ya kothi ya driving na computer mwana waku amerikia kuona wĩra Kenya na nja wa bũrũri nĩ ũhũthũ mũno tũcerere Ruiru kũng'ethera stage Makongeni Keno Githurai 45 Limuru Juja Githũngũri Gatundu weteithie Eastern Bypass Kamakis na kũngĩ kũingĩ weyandĩkithie kũgerera our digital platform kũhũthĩra thimũ yaku hihinya *483*4# urumĩrĩre makinya tũhũrĩre thimũ 0721328383 Merry Christmas and happy holidays. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mwĩngĩ na kũrĩa live tũrĩ okuo ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Esi Wambui kutoka Udheru Kopa. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Boniwa 01 Matanya tũrĩ mitambo-inĩ sana kanini critics. Asante Mary Hector ndakuona MD Brownie. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Fita Waweru Msabao. Asante sana Kate Bradon kuma kure mwana wa Murang'a. Beth kama unida kuona hamwe na mudogo wetu Jackings Mwangi wako wa Beni. Asante na mudore ita the Shakes wote wako mitamboni sana na Ngai amurathime muno ni undu wa kwenda na guthikiriria Kameme. Mary Hector na nida kuona we mitambo-inĩ sana mudogo wetu Mwageithio Wangari na Stacy mudogo wetu George Kimani Tia Murang'a Kadeo Kĩrĩa thia bara Mũtumia ũcio akora agũthoni nduthia mũtĩ igũrũ Marai na gavana wako gavana wa Ethiopia Beni Githae na ndo Murang'a mageithĩke Murang'a by the way gũtiaga mohoro nĩ gũtiagaga gũtiaga mohoro no George nake nĩ etumaga ambaya o jamaa alafu rĩu nginya ũrĩa delivaga very nice Ni mutiwe sama wa gũikara Murang'a inyuĩ Murang'a kwanza ukihogora ici therũ kihogora mwena ũyũ ũngĩ sabie kwanyu Murang'a nĩ gwitũ mũndũ gwĩtwo Joel Musembe mitambo-inĩ mũno anjĩra ndĩmũgeithie sana atĩ onake nĩ ageithĩkĩra hau ha Murang'a. Mũndũ gwĩtwo George Kimani araiga twetereire mũno kũrĩa Riverine Nokras ĩrĩa akĩrũgia mwaka by the way twĩnake Tuesday raiga mũgoka nĩnga ũnyita ũgeni gũkũ metumi nĩ agĩtũharĩrĩria maũndũ. Engineer David Kive wa kũrĩa Moreus yekane Moreus Guest House Nakuru anasema tuko pamoja sana. Mũndũ gwĩtwo Mwalimu Kimiti wa Mureu arĩ kũrĩa kĩrĩa-inĩ Mathioya anasema tuko pamoja sana kaja ndĩmũgeithie mũno. Mũndũ gwĩtwo Gĩkonyo wa thoko ya Kayole ona nĩ ndakuona aiga enjoying listening the show from Kayole open air market. Asante sana su wakuria kuma kũrĩa mwena wa Ruiru Dam nĩguo mitambo-inĩ mũno. Mũndũ gwĩtwo Lydia Mwangi kuma kũrĩa mwena wa Thika ako tuned sana. Mũndũ gwĩtwo Njathi wa Iria akĩanjĩra ndĩmũgeithie mũno kuma kũrĩa mwena wa Fani Joro na arĩa angĩ othe maratwandĩkĩra ona kũrĩa gwa 20014 nĩ mwageithie inyuothe. Nĩ mũndũ gwĩtwo Kamau PK of Kangari Mesamirika aretia rumwe rwa Musaimo mũndũ gwĩtwo Macho Juu utaangalia Dan wa Ngamĩra tuned Kahawa West Bima Road Nyeri Ndima-inĩ home ũyũ nĩ arainũkire gũkũ ndarĩ acoka. Ai Kameme ũyũ etagwo Jack wa Karimino Jack wa Karimino Kieni shabiki mweru niko tuned. Asante sana Kimu Abebe ona nenda kuna kuma kure mwana wa Kayole kona nenda kuira kure wa star 447 hash au da kwira ni uthie ushagura ka box kamwe box na ithathatũ na mbere ora igwira ino niyo omothe sitesio gutunengera na mbere ko
Mothe ndiraiguira number 5. Number 5. Ya Wangari. Kana kuroga mone heo. Reke tuikare hau station mothe ndirona ta ndira inini. Ainyore mwendi muhitithagia. Kegerie number 5 wona ni. Star 447 hash. Star 447 hash. Mmesamiriwa. Nyonekana. No. Namba sida wa PCA anaitwa David Geshoki. Tawideka Geshoki. Msimani wasalimie sana. Na Queen Nancy. Ayuga anataka kuchezea wimbo moja ya Mosaimo siko kanini. Number 5. Tuone. Haya, mdogo tu Maina Jimmy. Yes. Leta muziki. Macho juu. Bas. Macho juu. Mariana, oya gesisio, virore vitekie. Mariana, oya gesisio, virore vitekie. Tadeka Mariana baby, ona keria getumire ngwende. Tadeka Mariana baby, ona keria getumire ngwende. Wonaga Mariana baby, mwere wako kagya kunyerere. Wonaga Mariana baby, mwere wako kagya kunyerere. Wonaga iromo ikoma ekisibu munya Mariana. Wonaga iromo ikoma ekisibu munya Mariana. Oh Mariana, mwere waku wega thima, yuaga wendo kanyotora. Mwere waku wega thima, yuaga wendo kanyotora. Ogetangatho moiretu homwe morwaru abatairio nĩ thakame ya negativu. Gĩthiĩ thibitarĩ Kenyatta, gĩthiĩ thibitarĩ Kenyatta. Mĩbango ya mũndũ ĩkinyaga nginya ndabangĩte gũthiĩ ũhiki. Kĩhumbo maitho nĩ wendo, kĩhumbo maitho nĩ wendo waku. Taringirwo nĩ thani ona itamũĩ, ngĩhũra ngari mwaki njerekeire kuo. Gĩthiĩ ngĩhoyaga ngore muoyo, gĩthiĩ thibitarĩ Kenyatta, gĩthiĩ thibitarĩ Kenyatta. Mĩbango ya mũndũ ĩkinyaga nginya ndabangĩte gũthiĩ ũhiki.
Keumbo maithone wendo Keumbo maithone wendo waku Makire Wendo ekero thakame ona kwaria ni ahotire Imwikira mbete hana taruri Iwakwa wa maica ando mamenyage Ithi vitari Kenyatta Ithi vitari Kenyatta Mibango ya mondo Ikinyaga nginya Ndabangite guthio hiki Keumbo maithone wendo Keumbo maithone wendo waku Wendo ni anjuririe kana nitukainoka Yona ndagitari kando atheraria ndeto Akenjera no arutirwo ni aciari ake Ithi vitari Kenyatta Ithi vitari Kenyatta Mibango ya mondo Ikinyaga nginya Ndabangite guthio hiki Keumbo maithone wendo Keumbo maithone wendo waku Wapi Smata Smata wa ujai ndani ya nyumba Wapi John KK Kenyaro ndani ya nyumba Wapi kula Shege akiwa pale Kahuhi ya kwa M-Pesa Nairobi mathare thiete gwitå gäcagi gäthiä macako thitänji ya mathikohia mathihi ngaingärira bamere mbingä cetagä tä gä a thutha gäikia maitho mwena na mwena ngĩona mũhiki mũthaka aiyeia oi bamere mbi Kurobu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra maĩtia aiyeia oi bamere mbi Kurobu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra maĩtia Ngiuhaga hiki na njĩra no riri wake no thaka wake nĩcio cianjũragire ningĩ nĩndahĩtũkĩire arĩa mathare namba 10 na ngameriaga tona andũ kamwe ndarĩ beria ĩrĩ aiyeia oi bamĩrĩ mbi Kurobu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra maĩtia aiyeia oi bamĩrĩ mbi Kurobu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra maĩtia macho juu macho juu Wasukaira arĩa mbombo ngĩenda kũmũgũrĩra meru biacara ya marigũ na maembe kĩamba kũrũgama kabangire karatano ta ikundo igĩthira mũtwe mwanake mwe wĩtagwo Kĩhĩnga mũigĩrĩire guoko aiyeia oi bamĩrĩ mbi Kurobu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra maĩtia aiyeia oi bamĩrĩ mbi Kurobu Nairobi tu Murang'a ngĩgwĩra maĩtia Salele Macho juu Paulo Akade Wapi Budaweng naelewa Budaweng wakwa kendaga
kana wale wako kendaga ukiringiro aria matendaga kuona ndume ndege ni undu wa wiru Marũa maingĩ nĩ makĩũratũma Marũa maingĩ nĩ makĩũratũma na wendo waku niĩ nĩ ndaiganirie kuuma rĩrĩa twarĩ kahũtĩ Wacha juu Kũnyadia maithori maku na tũhũ Kũnyadia maithori maku na tũhũ Mĩhĩtwa wĩtire mbere yakwa niĩ ndĩrĩa riganĩra Igĩtia gwĩtathuria mũhĩrĩga Igĩtia gwĩtathuria mũhĩrĩga moke Tũthĩnjano nawe tũtiganwo tũgakũrarwo nĩ kũithĩrwo Ndĩkabaida ndaracĩtie ciũre Ndĩkabaida ndaracĩtie ciũre cia rũhũme ngwere ciũragĩra kũingĩ Ngĩtũra na ciagago Mwendwa Igĩtia gwĩtathuria mũhĩrĩga Igĩtia gwĩtathuria mũhĩrĩga moke Tũthĩnjano nawe tũtiganwo kũiga ngurarwo nĩ kũithĩrwo Ndĩkabaida ndaracĩtie ciũre Ndĩkabaida ndaracĩtie ciũre cia rũme ngwere ciũragĩra kũingĩ ngĩtũra na ciagago Andũ arĩa twarĩ kahũtĩ ndariganĩirwo nĩwe ngĩtũra na ciagago ndariganĩirwo nĩwe akĩmũmenjanwo tondũ ndariganĩirwo nĩwe kuma rĩrĩa twarĩ kahũtĩ ndariganĩirwo nĩwe akĩmũmenjanwo tondũ ndariganĩirwo nĩwe mwendwa ndariganĩirwo nĩwe ai Selve macho juu Macho juu Macho juu Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. At Lizzy Wanyoike Preparatory School, we plant the seeds of curiosity to our learners that grows into trees of knowledge. Tũrĩ na arutani marĩ na ũtaũku mũnene wa curriculum ya CBC na nĩ mahotete gũteithĩrĩria arutwo develop competencies iria ikumateithĩrĩria gũthrive in a rapidly changing world. Gũkũ Lizzy Preparatory tũtigagĩrĩra atĩ ciana they are curious to seek to learn every day na marĩ na confidence to do difficult things. Admissions for January nĩ irathiĩ na mbere kumagia playgroup nginyagia PP2 na kuma grade 1 o nginyagia grade 9. Tũrĩ na day and boarding facilities. Tũcerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College kana ũtũhũrĩre thimũ 0113 228064. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. Devoted to excellence. We mwathani honokia na rĩtwa rĩaku na ũndeithũre na hinya waku ndakwama thikĩrĩria ciugo cia kanua gakwa na ũigue ihoya rĩakwa na niĩ nĩ ndĩkũrutagĩra igongona ngenete ngĩcokia ngatho nĩ wega waku nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*377#. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamũingĩ getwo Mr P getwo Wangari wa Macharia na ngatho cia mwanya kũrĩ we mũthikĩrĩria wa Kameme Kayo Kamũingĩ we ũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014 na we ũratwĩrorera kũrĩa mwena wa Facebook na we ũratwandĩkĩra mwena wa Facebook Kameme FM official fan page he post hau ũgathiĩ ũka-like uga-comment na ũga-share ona page-inĩ ya Wangari wa Macharia tũrĩ okuo na kũrĩa gwa Stacy wa Digital na mua-follow man mua-follow at least magĩkinyie numbers unasikia venye follow ndo me 1M
Aya ni by the way uni na ndikire ona ngiri ne wajira ne ngiri Paul the producer ona ndirorete ne ngiri igire saya ko 2k followers gwicirie muthi hare page ni ya Paul the producer onake mumu follow mumu like bisa ciake na mushare ona kure wa TikTok ya Stacy wa digital yes na mumu he ginya wira wa riri brand ambassador yes nini ona wa ngari taru ndironire akiendia indo cia ngari amenyete Asienderia ko tata bypass no bypass oni akiendia kiranga safety yarigo he ndisimenyete ngani amenya kiranga marajuria amenya ginya broko ni aramenya ginya icio ingi no njirirwo ni mundu gwitwo Sego Silver Mist ne ukorwa gitwira cia ndio ni agicigweta hau iria rendia nice tuthiete wega tata bio mwako no ginya twitume lazima gwituma arafu na we muikari wa Keno Murang'a County na matura maria marigiceirie menya wa Tuesday niguo tariki 31 December kanda wa ACK St Peter's Cathedral Keno ani mamuhariririe kesha nene muno ya kurogia mwaka wa kuma 2024 toke asha in 2025 na nemunyitetwo gani ni Bishop Julius Karano Gicero, Reverend Murimi, Reverend Nelson na noho no gacemania na aini Gothita Martin wa Janeti mundu gwitwo Ndige Thuka Philip Kimani Karo Wajiru Sara Kimunyi Ben Githae mundu gwitwo Regina wa Ganewe Jimmy Sibisa mundu gwitwo Miriam wa Muthogo Lucy Ng'ang'a Shirwa GP Lois Mwangi Tito wa Beth DJ Sesmo na agi aige Keno na matura maria mothe marigiceirie nitucemaniei okena twarafa turogie mwaka mwero goko no gwaka memeka yuka mwingi wangare no ndikana hara *447# *447# hihi ni ogeririe munyaka waku hauda kwira ndona nginya ni mahingurira ni mongerera kindu gigwitwo dau itagwo dau dau ni mambatia dau hihi ni ukwenda mbeca mambatia dau mekuheana 300 na ndona ni makinyia ginya 400 400,000 yes changamka umerire ni ihenya ria guoko hau ni ihenya ria guoko John C kigwo ni amugeithia twageithika muno John C atira inukite gicagi kuria Australia kuna watu shago kwao ni majuu ati eri wao no Johan uria ndimwire we no wa Murang'a kogwo ni Murang'a no ndungimenya toko ni kwa in-laws oyo tokoro by the way mundu gwitwo Dennis wa Kamoyo tuned kama kawa kure mwana wa Nyeri mundu gwitwo Mwangi wa KFS ni amwe Mwangi muthigari uri wa KFS Mwangi mitambo-ini muno na njira ngithia Stacy Misalimika sana Mwangi wa KFS Shega wa Cookies kuma kuria Kariobangi aiga ku no wira kuria wa Kariera ona kiraiga mitamboni sana mundu gwitwo Tawara wa Gikuni ona kiraiga akumitamboni sana neguo kumara gwate wageithio ni chairman gura wa Thika ndagithika Kenu wa Wairimu na kianjira gugeithia ni muini wa Mugithi mundu gwitwo Jerry wa Gathuri ajira gugeithie muno kuma kuria Ndeia yes na John Kinyozi Masto auga ndimugeithirie Stacy muno ne mitambo-ini kabisa yoko ni gwa kameme kayo kamwige nĩ thaa thita na ndagĩka 35 mathaa ukimenyithio ni NIPS Technical College. Goko NIPS uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities. Mushiari ino noyo college iria ingikuhe value for your money. Intake ni ravie na mbere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingi. January intake ni ravie na mbere tusherere campus shitu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuena railway station roundabout Thika Road campus Ruiru Kibo ona kana Ogata Rogai campus namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746 NIPS Technical College, developing character, skills and competence. 5, 4, 3, 2, 1 Kameme FM Kameme TV turagwetera tumo ya kurogia mwaka December 31 Korea Nokras Riverlight Hotel Sagana
Tumo ya kurogia mwaka ne kage miyone Team Kameme FM Gatonya Wambugweme Mdoni wa Kiruba Baby Talk Section Goni wa Voita Man Saimo Kata Board Chega Vaya Dennis For the producer Man Nyari Gavuke Mondo Zima Mzima Wahianyo Mdoni wa Waja Stacy Wakoi Wadilag Mwaura wa Jiko DJ Digu Ina mwigine watoa Kuikira the regular 1000 VIP 2000 Kameme kayo kamoy tukigashirithia ndugu itu ona muno makire na riu no twamukire wega kagema 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge Iyo munde mama ye Ebiri kamchumbara kwa ni boga iyo munde mama ye Iyo munde kali Iyo munde sweet ye Iyo munde kali Iyo munde sweet ye Chamuge Ori mwango bonero giti chemchumbae Ori mwango bonero giti chemchumbae Iyo munde sweet ye Iyo munde mama ye Iyo munde sweet ye Iyo munde mama ye Oh chupa Chamuge Ori mwango konero giti chemchumbae Ori mwango konero giti chemchumbae Iyo munde mama ye Iyo munde kale Iyo munde mama ye Iyo munde kale Oh chupa Kwaheri chemchumba, kwaheri maendi yangu tatenge tuye Kwaheri chemchumba, kwaheri maendi yangu tatenge tuye Iyo munde sweet ye Iyo munde kale Iyo munde sweet ye Iyo munde kale Oh chuba Kamchuba, koni mboga iyo munde mama ye Ebiri kamchuba, iyo munde sweetie, iyo munde mama ye Ebiri kamchuba, kwaheri mae sweetie ye Kwaheri mae dia ye Kwaheri mae sweetie ye Kwaheri mae dia ye Kwaheri mae sweetie ye Yoka
Asante sana Mwangi. Wapi Jeff Shege akiwa pale Kahuria kwa M-Pesa. Kangotabia kaundo na kaya kangotabia rosi, kaya kangotabia rosi ne wae wako na wandia, kaya kangotabia kaundo kaya kangotabia rosi, kaya kangotabia rosi ne wae wako na wandia, wae wako ngwendete wae ndia ne wae wako ngwendete wandia watu wa Kisumu, wae wako ngwendete wae ndia wae wako ngwendete wandia watu wa Kisumu. Iwawo sana diene iwawo rosi wandia watu wa Kisumu. Iwawo sana diene iwawo rosi wandia watu wa Kisumu. Ni makosa maonekia wandia ni makosa maonekia wandia watu wa Kisumu. Ni makosa maonekia wandia ni makosa maonekia wandia watu wa Kisumu. Ewa moyo nalirikana bando vau nakwendiye wikana kanini kaukenge nakwendiye wikana nakwendiye kebeti nakwendiye wikana kanini kaukenge nakwendiye wikana nakwendiye kebeti irosie maendia irosi wandia watu wa Kisumu irosi maendia irosi wandia watu wa Kisumu. Kosovolosi ne wae wako na wandia Kosovolosi ne wae wako na wandia wae wako ngwendete waendia wae wako ngwendete wandia watu wa Kisumu aedha irosi waendia aedha irosi ya mwendo wako ndo choke. Shekina Mwaneki Edhano andeye kabisa, edhano andeye rosi, edhano andeye kabisa, sidosi yako ndondongie. Edhano andeye kabisa, edhano andeye rosi, edhano andeye kabisa, sidosi yako ndondongie. Nguo yako ya rosi, mwendo rosi na saa yako ya kuoko na mbete yate andongia. Nguo yako ya rosi, mwendo rosi na saa yako ya kuoko na mbete yate andongia. Wapi Shekina Mwaneki, driver wa Uber. Wapi Shilo Kalilo, aliyarereboka. Losia losi Kosovo, losia losi Kosovo, kelodae Kosovo. Wapi Alisoni, wana wapato tingatia Tingati Kosovo, losia losi.
Maitho maitho tiga gwitigĩra wa monai hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna uma twathutũkania ya kũrĩa na ya ikũmi noguo ngena mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyua twatũirio nĩ ngogo ya igwa ĩtheragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigu Madira no tuko tamune koi Mweko narigitu ciarigicanĩirio thoni akĩrothie na mbura yure mũrinde makinyai barĩ ya mũthaiũ kabine mũndũ mũtu Ngethe ajega maitũ athire taikio na kĩanoi tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩringoi baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatho Ngai Kazana Macho juu Atondoro koronu garore Kenya-inĩ baba kundete igĩrĩ wambaga tanduthi aitanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ gatitha kamere inegene na betĩka kwarĩ gĩcanjamai baba kĩgũtha mũthuri igũtha rĩa kĩũrago cirocirwo baba kĩonjera mĩaka ĩtandatũ tũgĩtigorio hainĩ na Stacy gaitũ Oi Kasama Otigiro gicagi kia ndũrĩka cia mũng'ethoi ũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca kampeni ya ũru wa baba yekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩhakana njera baba witũ aũrwo atwarirwo thibitarĩ ate kwĩigua ĩkiuma Ngai-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ hoi ona ndarekirwo arĩkie kĩoho kĩrĩ oirwo Ngai baba Njũgũna wa Juja Mũndũ arĩ gũkuire geno kayũrĩ bata nake nĩ ndamenyire atĩ nyũmba itire managĩra rĩrĩa baba kuire kwagĩire njege cia munĩko ingĩ nĩ mburũka njũru njũke mwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wakoi tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ Ngai Sirokariro Maragwa Otigiro gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'ethoi kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca kampeni ya ũru wa baba yekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩhakana njera baba witũ aũrwo atwarirwo thibitarĩ ate kwĩigua ĩkiuma Ngai-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ hoi ona ndarekirwo arĩkie kĩoho kĩrĩohetwo Kazana Kiaratara Wapi Cuba Macho juu Salule Wapi Wangale Na Stacy Vaikendo Mũthĩ gũkũ mwagoma Karo kamera ĩno no ĩthiĩ ngũke Atĩ Kazana
Kerotara. Macho juu. Ya, metaboine ya kameme kayuka mwingi na agakihoka ona eku ukiri sawa. Guku no thithi no turaita. Igwe angalia. Ahomete. Anekukureta nengukoro gethana na hotani wa ngare kuria gwa star 447 hash ya mundu marathie na mbere na kunegererio besha bonus ni nyingi iri iraneanwo kuria kana iria andu manegereirio niguo tethana na hotani no tethana na erika na 3 kejethana na mundu gwitwo riri mundu gwitwo Johnson ye besha ini Johnson areto Johnson Mwangi wa Thuku yes tuneka ni to kumunyita ethana nake tuigue emwe no riku ni mwaru thea ni rwimbo mwagaga andu aya ni rwimbo rwagaga every day the Brody I need a Brody kejethana na mundu gwitwo Johnson Johnson yes kwero atia Mwangi kwega muno nijetago for producer yakuda kuma gwa kameme tuhana wa ngari wa macari na mundu gwitwo Stacy yes we mwena uri kwa bururi wa Kenya ndi mwena wa Tetu Nyeri yes mwena wa Nyeri kuko hana atia uguti na uno thiguku turakiria ndaigua we thiguku ni urite pio mete muno na no wongererwo gathiguku kangi ma tondu ramenyithio eno akinya no aguthuka hare hashtag 447 hash ni dawa ko dathaka uri ngirita ndingugeretie maita mangi meri no rita ria gatatu December yauga ejitikire fio ya gwitikira pio kwaja hau ha fio mau meri ni ukunete kindu ai meri dikonete kindu no ria gatatu ri ni akejitikira fio na ndugate muno guku tondu wacagura box number cigana namba 5 box number 5 yes niki kiuma thiini kuma na ngiri igana rimwe ria 66 166k yes riu maundu maku kire mega maundu makwa magirite muno riu we ona Januari riu ndingimeigua nie we wi murore riu na ndikagiuka kuria Sagana riu kuria tariki 1 tuone jogu tuone kana yakingira kuina muini mweru nyone kana yakajida woko ka make sure no ageithia ine no kinya asante sana congratulations thank you tukigeithie Stacy na Wagai mwageithie meha aria nao Stacy yes sir agadeona we murai ugungira ni ngai ma ni ngai no uratucuthie nginya kuria Facebook ndira murora ndona Stacy arakire kungira andu ariega na horeri makaraiha wega asante haya congratulations thank you asante agigwo yo bado agithikiriria kameme no agucuthagia kuria na rio kuria mwena wa Facebook karora kona uria kurathi na mbere na hotani ni ingi taru na mundu gwitwo riri kengwire eretwo atia ona kiri besha-ini ona eguthuka ho muthikiriria kuria gwa star 447 hash ucagure ka box kamwe tobe turihe biro cigana ona tucokethi na muhotani ucio ungi niguo Gatha ya Murang'a County Wambui Wanyuto agikwendithiria thigũkũ. Uyu ni Wambui Wanyuto, komishona wa thayo na wakiri, na ningwenda gukwendithiria we muthikiriria wa Kameme FM na muno muno andu akuria gwitu Murang'a thigũkũ njega na mwaka mweru wina umithio. Na ningwenda kuria atongoria aitu metikire kuhunjia thayo na wendo makiria gicigo-ini giki gitu kia Mount Kenya. Ona maundu maturituheire muno muno, nitwendanei na tucokanirire na tuhunjie urumwe na wendani. Ndirakwendithiria thigũkũ njega na mwaka mweru wina umithio. Happy holidays kuma kuri Wambui Wanyuto manyitanire na Wambui Nyoto Foundation. Wambui Wanyuto ni mambo yote. Muhuri wa biashara mundu kiumbe kana ni uracaria mieke yako invest kana gukuria biashara yaku, bengi ya NCBA mena uhoro mwega makiria. Ni maheanaga mithemba miingi ya ngombo ta asset finance, corporate banking o ndumwe na ingi nyingi gutigirira ati wahingia mabataro maku. Kumenya maingi megie bengi ya NCBA ni oro cini tukirahuka mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Wewe riragĩria gũtuĩka investor mwana wa Malindi. Riu The Herbal Land Limited mehaha ni undu waku. Mena mugunda wa kulima ugaitwo na acres barabara-ini ya Salagate bypass no riganĩtie na Galana Kulalu.
kwina maini ya Musa Metallic iri thiini wa mugundo uyu na noho rũĩ rwa Galana rũhĩtũkĩire gũkũ ĩka ũrenderio 300 only na nĩ ũraheo mweke wa kũrĩha na installments na rĩu ndeto yagĩrĩire haha o warĩha 10,000 nĩ ũraheo tigiti wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa sherehe kĩa na dhahabu kuria wina mweke wa kuhotanira gari muthemba wa Demio Fielder kana Probox hura thimu 0707 177 kana ucere Dhahabu Greek Towers Roiro ona kana Elika Plaza Thika nĩ thaa thita na ndagĩka 57 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD ngathĩti ya People Daily nĩrĩkĩtie ũkũrũ ĩrĩa mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku People Daily news that moves with you. Merry Christmas and happy holidays. Webo kameme kayo kamwenge tũgĩkwendithĩria thigũkũ njega Ithika muthikiriria wa Kameme uyu ni Riz Muriu kuma Kariobangi ngoya kamweke gaka kwendithĩria arata na andũ aitũ thigũkũ njega mambĩrĩirio nĩ aciari akwa Shadrack Muriu na Tabitha Muthoni na sister ciakwa Pesh Muriu mwena ũcio wa Eldoret Miriam Rachel Maritha Beth na brother ciakwa Jeremia na Sami othe gamendithĩria thigũkũ njega mashabiki a Kameme Biki Graphics Muriithi wa Keno Tash wa Naivasha Gĩtaũ Wĩteithie othe gamendithĩria thigũkũ njega ihũrĩtwo na irathimo. Wishing you Merry Christmas and a Happy New Year. Wishing everyone a happy holiday. Happy holiday. Happy holiday. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayo kamwe Geto Faul producer Geto Wangari wa Macharia woza jitagwo Stacy Mũndũ ũrenda sikiza tune na ihenya Ũngĩrenda sikiza tune o yothe tũma ndemwa N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũrengagwo na watũma nĩ ũgũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma Safaricom ĩna ndeto makĩria na kũkũrĩa gwa *447# kũu nakuo ithaa rĩngĩ ota ũkorwo we nĩ ũkwĩhotanĩra nginyagia ciringi 400 ciringi 300 200 500 200 cithiĩte ũguo na bonus itarathira koguo changamka wĩgwatĩre mbeca oka mohoro wa Njiko ũtũthomera mohoro Kameme Weekender Mweri 31 Dithemba, His Grace Bishop Michael Wanderini aramwĩtĩra crossover kesha ĩrĩa ĩgakorwo Dumberi Stadium, Kiambu kwanjĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 11 cia rũcinĩ. Nĩ ũndũ ũcio mũnene ũgatũma Ngai agocwo na tũkorwo na moimĩrĩra mega ũtũũro-inĩ witũ. Ũkawĩharĩirie kwamũkĩra cabi na gũitĩrĩrio maguta iria irũgamĩrĩire kũhingũra mĩrango mĩerũ ya mwaka mwerũ wa 2025. Na to ũguo tu, nĩ tũgakorwo na kĩũngano kĩa mahoya na kwĩhinga thikũ ithano kuma Januari 1 nginyagia Januari 5 o mũthenya kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Wĩharĩrie nĩ ũndũ wa kĩambĩrĩria kĩerũ mĩrango ya ũngai ĩrĩa kũhingũka mwaka wa 2025 nĩ thĩinĩ wa Dumberi Stadium Kiambu kuma tarĩki 1 Januari nginyagia tarĩki 5 inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Happy holiday with Kameme kayo kamwenge. Njĩtagwo Susan wa Mwangi mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo Petans Technical College. We mũrutwo ũrarĩkirie form 4. Your future begins here at Petans Technical College where we nurture talent and train hands-on skills in our well-equipped workshops. Twina short courses ta nursing assistant, barista, culinary arts, app development, solar installation, haircut na ingĩ nyingĩ. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre. Ningĩ tũgakũmenyithia tuna intake ya January 2025. Tũcerere our campuses Kiambu Petans Plaza, Limuru, Thika, Githurai 45, Roiro, Kayole, Nakuru Sokoni Plaza. Thibone 0707 490 390. Merry Christmas and happy holidays.
Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Muigi. Now that we have been told that it is the criminal gangs who are abducting Kenyans, we need to deal with these criminal gangs. You know what to do? Rekereria ciana icio nyitete migwate menuke kwao makare Christmas yura ciana cia kuirare. Ni rough road si lami, na kama ni uongo ukiangalia mbele yangu ama nyuma yangu utajua kweli ni lami ama si lami. Kila wakati wa siasa wanakuja wakisema mimi ukinichagua nitatengeneza hii barabara na itakuwa safi, na wakishaingia kwa ofisi hakuna kitu wanafanya. Hakuna Kenya amefanya. Sasa sisi tunauliza tulimchagua waende kukura ama watufanyie kazi. Oma weigiririku no shaba Adwana gukwira mutino-ini wa barabara na mirurungano ya guthingireria haria manyitetwo migwate marekererio no irathie na mbere. Ni ceceni yaku ya kimerera Kameme Kayuka Muigi ngikuamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini rere ria thaa mugwanja ni ikiuma rui kana arimi magiikara thi kuria kandu ni cio irio cia muthenya nao agethi aria mathire igetha makiinukia umathi njitagwo Mwaura wa Wanjiku. Kamiti ya bunge igi wa Murani ni itanyitwo gutabania uthorimi wa atongoria aria meriga kwamurwo ni mutongoria wa bururi kuingira thiini wa thirikari hamwe na aria merigireirwo guthorimwo ni Mutahikagwe uria wamuritwo ta minister wa urimi, William Kabogo uria wamuritwo ta minister wa ICT na ukinyaniria, Lee Kinyanjui uria wamuritwo ministry-ini ya wonjoria gatagati-ini ka atongoria hangi na mabarothi. Atongoria aya merigireirwo guthorimwo tariki 14 mweri ukite wa Januari, haria Kagwe erigireirwo guthorimwo kwambĩrĩria thaa 6 cia mĩaraho, Kabogo athorimwo kwambĩrĩria thaa 9 nake Lee athorimwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Maya magĩthiĩ na mbere, president nĩ amũrĩte mũnene wa minister Musalia Mudavadi kwamba kũnyitĩrĩra ministry ya ICT na ũkinyanĩria, Duale anyitĩrĩre ministry ya ũrĩmi, nake Salim Mvurya anyitĩrĩre ministry ya wonjoria kwa ihinda. Andũ ana nĩ marakuire hau hwaĩ wa ira kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire barabara-inĩ ya Kericho gũthia Wasi na gũtiga mũndũ ũmwe arĩ na nguraro njũru. Maobitha borithi maugĩte ndereba wa ngari mũthemba wa Nissan Vanet arateire mwerekera na kũgaragara na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa ndereba ũyũ na athii angĩ atatũ arĩa nĩ mũndũrũme ũmwe na atumia erĩ. Mũtino ũyũ ũkĩte rĩrĩ matereba marathingatwo gũkorwo marĩ na ũmenyereri ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ. Kurokire mirurungano itũra-inĩ rĩa Muthambi gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mara kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, mũingĩ ũgĩthing'ĩrĩria Peter Mũteti ũrĩa wanyitirwo mĩgwate mwena wa Kikuyu arekererio. Mũingĩ ũthararĩtie mĩhang'o ya oro mũthenya ũkiuga no mũhaka mwanake ũyũ ũrĩa umĩte itũra-inĩ rĩrĩ arekererio na kwaga ũguo mathiĩ na mbere na mirurungano ĩno. Meyumĩrĩtie mũthenya ũmwe tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto kuga thirikari nĩ ĩkũrũgamia ciĩko ciothe cia ũnyitani wa mĩgwate. Tariki 21 kwenye mosi thaa kenda ndagwete riboti iu ndona ndego mitandao ni Peter ni alingite mbica ya president riu ndegwa akugwatwa na gwatanto batikumenya kumenda makanirie muno ndare moni maunto no maliku na ni nkwenda mwana kwa alekue ndimone ujuaba mwana tika kwale odhero ne kuria mwana wakwa akombolete nyomba ila ekaraga tiyo ona December 25 ati Anthony Balejaga tiyo tu tutalire tiyo tutamenya thigonko nembi ne tonto kwogubunde mama Ni aciari a Peter Mũteti magĩtarĩria kĩgirĩko kĩao makĩhoya thirikari ĩmũrekererie. Na maya magĩthiĩ na mbere nacio ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ ciugĩte nĩ gũgakorwo na mũrũrũngano mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Roho ningĩ ikundi ici ciroria anene a honge cia ũgitĩri meyeherie wĩra-inĩ wao, makiuga nĩ monanĩtie atĩ nĩ maremetwo nĩ wĩra wao. The police, but more so that they are not doing anything or they cannot do anything to stop them. Because every other day, someone is being abducted. A family is crying. A family is, losing their loved one. People have spent their festive season, their Christmas holiday, without loved ones. Yet we are supposed to have a police service in this country. So this statement by the Inspector General is a clear admission of failure to protect Kenyans, and that this country has now, gone the Haiti style, and that gangs have taken over. So we are asking the Inspector General to honorably
step down so that we can have someone who will take over and protect Kenyans as they should be protected under the Constitution. Thirikari irorio guthomithagia muingi tabarira ngurani iria irakinyaniria matura-ini ona kana iria ibangite gukorwo igikinyaniria niguo gwithema uregani wa tabarira ici ta uria turatamburukirio na mwandiki witu Jimmy wa Muthoni. Kuringana na muthikabu Anthony Garuya wa kanitha wa Kingdom Seekers augite bata muingi ukorwo githomithio tabarira irakinyanirio ni thirikari nene na aria makuhiriirie atongoria gavana udumwe na mutongoria wa bururi makorwo makimahe ndeto iria ciriciama kari oneke tuteithagia maundu mari ratuteithia namo ni wega ni marateithia andu na cindano cia ng'ombe ni marateithia andu maundu maya mangi no tutangithomithia muingi ndumenyaga tondu mundu okira we oi ng'ombe yake iturite sawa nigetha mahote guikarania na muingi ni wega matige kuhenia governors matuike open to the governor ni njira mundu ete cindano angiko governor waku ndari gwika itura mutaririe tu mwire mundu wa Ngai hawa gwita na tuothe tondu muingi urauga nona na andu aria turigiceirie president tuitikire kwira president yoma nigetha atige kuoneka ta atari wira araruta tondu andu aria turigiceirie president ni tumuhenagia oho gite bata tabarira ngurani ta wenji wa damu ciakorwo igikinyanirio matura-ini muingi ugakorwo ugithomithio uria mangihota gutega mai na kumenyerera mai macio. Ni ndirikana thirikari ĩrĩa yarĩho nĩ atwenjeire ndemu o gũkũ Nyandarua gũkũ Mĩharati no ukore kuma Mahinga gũka Manunga gũka Gĩtwe gũthiĩ kũrĩa Kĩrĩma gũthiĩ kũrĩa Mũnyũ-inĩ gũthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kanyua Mbaki no matierirwo atĩrĩrĩ ndemu ĩno nĩgetha ndĩkamerie maĩ na thĩ kwara-rĩ yagĩrĩire gwĩka ũũ. Koguo no njuge nĩ wĩigĩrĩrĩki wa counties na kwenda Nyandarua itũ nĩ njega nĩcokagia mbeca treasury ciagĩte kũrĩa igũtwarwo no wakĩrora ona igĩcoka treasury-rĩ mĩgũnda na barabara gũtirĩ ngũrani tige kũrĩma o hĩndĩ o bara gwakuo o nigetha gutikagĩa gĩconoko tutirĩke wega andũ makue nigetha bara iremwo gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Na thirikari irorio ithaganie mihang'o mirumu hari kuhukia njohi cia ibango iria ciĩrĩkanĩte kuongerereka na gĩkĩro kĩnene matura-inĩ ta ũrĩa tũramenyithio na mwandĩki witũ Zakari Kamau wa Njuguna. Njohi gũcoka thĩinĩ wa Mount Kenya njohi ĩrĩa ngananie munini wa bũrũri ũrĩa ũrarĩ wa kerĩ nĩ arakoretwo aria ũhoro ũcio wa njohi gũcoka matũra-inĩ. Maũndũ mothe mũteti aragia magakorwo me moru. Mũteti angiuga ũndũ ũrĩa ũrahutia Mũkenya ũndũ ũcio wagĩrĩirwo kuoywo na kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhũthĩrwo tarĩ ũteti ũrahũrwo. Nĩ mũgambo wa Mũcina Kahara ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti kuma itũra rĩa Nyathũ na Kabete akĩmũrĩka roboti ĩgemaine na gũcokereria kwa njohi thoge matũra-inĩ thutha wa roboti ĩrĩa ĩrakuruhanio na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Mũhagũre Rigathĩ Gachagua ũrĩa augĩte kũrĩ na hahũ wayo kũnyagio matũra-inĩ ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũrĩa arendekithia ndeto ĩno ĩhĩtwo ĩtanakĩra. Raymond Omolo araha na ũhoro ũcio kana tekũthararia o rĩrĩa ikuũ nĩ cionekanĩte kũrĩa Naikuru nĩ ũndũ wa kumana na njohi ĩyo njũru. No njũrie bado mũnene wa thigari nĩ abatiĩ kũrũmĩrĩra na kũmenya njohi icio kũrĩa irauma na hĩndĩ ya ũndũ ta wahanĩka gĩcigo kĩmwe thĩinĩ wa bũrũri nĩ twagĩrĩirwo kũrora icigo iria ingĩ tukagirĩrĩria ũndũ ũcio kũhanĩka. Ndũmĩrĩri ta ĩno nĩ ĩrekereirio nĩ mũtungatĩri Erastus Mbũgua Mũthũma wa kanitha wa Calvary Temple mwena wa Ndenderũ. Kakwaria kuga nĩ tũrĩ na concern mũno tondũ ũhoro wa njohi nĩ mũcoku mũno na ndawa cia kũrebia na nĩ iranyarira anake aitũ mũno ona ta kĩhinda gĩkĩ gĩa thigũkũ na no hoe thirikari ya county na thirikari national meke rothe mangĩka nigetha kũnina njohi ĩno nĩ tondũ nĩ thũkĩtie ciana citũ mũno na ndawa ici cia kũrebia tondũ nĩ njũĩ nĩ ingĩthuthurio piũ kũrĩa ciumaga no cioneke na ũhoro ũyũ ũtuĩke wa gũthira biũ. Gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu mĩtambo-inĩ ya 101.1 Kameme FM niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njuguna. Na riboti ya Zakari Kamau wa Njuguna nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro ma thaa 7 mangĩ marĩ gũkinyĩra wona ciahanda thaa 10 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme
kayo ka muingi tugikwendithiria thigũkũ njega nikathongeyo akanohole ukira gutaganiria tahiti nie njitagwo Jimmy Shibisha moini na muthikiriria woma wa kameme kayo ka muingi na ndoka gukwendithiria Christmas njega ihuiro ni hotani wa Ngai na mwaka mweru mwega wa 2025 Jehova nenda kugosha my daddy ngoro eno yakwe gwitaga daddy wa power asanta. Wishing everyone a happy holiday. Happy holiday. Kameme kayo ka muingi tugikwendithiria thigũkũ njega Ramaritwa ni Viji Kaugal reda kuoya mweke ukwendithirie athikiriria othe a Kameme Merry Christmas hamwe na aciari akwa, my brothers and sisters, my son Brian, Junior Tash kuma Naivasha, John Shege John kuma Githumo wa Coffee Agronomist, Shege wa Cookies, Shege JC kuma Silver Mist Garage, bypass ya Rwai hamwe na mashabiki maria mangĩ mothe mathikagĩrĩria Kameme na arata akwa othe ndĩmendithirie Merry Christmas and a prosperous New Year. Wishing everyone a happy holiday. Happy holiday. Mwaka wa 2024 nituhitukeire maundu maingi no Ngai agatuhotanira na nikio Tuesday mweri 31 December kanitha wa ACK St Peter's Cathedral Ken nimakuhaririirie kesha ya kurogia mwaka nitunyititwo ugeni ni Bishop Julius Karanogisheru, Reverend Dr. Muremi na Reverend Nels okoshemania na nguthi cia uini live Martin Janet ND Githuka, Philip Kimani, Karo Wajiru, Sara Kimunyi, Ben Githai, Regina wa Aganewe, Jimmy Sibisa, Miriam wa Muthogo, Lucy Ng'ang'a, Shiro wa GP. Nikesha nene ya kurogia mwaka mweri 31 December kuria kanitha-ini wa ACK St Peter's Cathedral Keno. Ajab, mambo yote. Ajab, ni maundu monthe. Ajab, ni nyana isolda pagi. Gutiramakania umete ko Kenya kana ni rũthiomi rũrũ kwaragia. Ajab na mahua kosi. Ithuothe ta a Kenya no twĩtĩkanie na ũndũ ũmwe. Ajab ni maũndũ mothe. Ajab na mang'ana onsi. Ajab kugia getuya. Mũtuangano wa Ajab ni wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ni mũtu mũhoro mũno na nĩ raithi kũũkanda. Nyingĩ mũtu ũyũ ni ũheaga irio ciena cama mũno. Imburuka Ajab yahe wax walba. Ajab ni manto jonde. Hihi ni ũgũrĩte mũtu waku wa Ajab? Ajab ni maũndũ mothe. Vipi majunia? Enjoy huu msimu wa Krismasi na Star Times. Lipia miezi miwili ya subscription yako, uwe upgraded kwa bouquet ya juu kwa miezi miwili, upate time ya kuchill na cartoon friends wako kwenye Kiddy channel zetu. Adventure zaidi, action zaidi na burudani zaidi kwenye Baby TV, CBeebies, Jim Jam, ST Kids, ST Tunes, Toonami, Cartoon na Boy. Lipia subscription yako leo, uwe upgraded kujingle with the stars. Download Star Times on app, uenjoy Kiddy shows uzipendazo popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 15 mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Kenya, thukuru wa Advanced Driving tũgĩkũrehera Linda Kesho ya mtoto wako na Peters Kenya, gĩtarũ kĩa Afrika ona gũtambũrũka nja wa Afrika, waki wa manyũmba na bara nĩũnyitĩte thing'a. O nĩ kuga mĩeke ya mawĩra nĩ mĩingĩ mũno. Ageria rũciũ rwa mwana waku na kũmwandĩkithia Peters Advanced Driving athomere kothi cia plant operator, athomithio matingata excavator, backhoe, bulldozer, grader na forklifts. Tũhũrĩre thimũ 0721328383. Facebook nĩ Peters Driving School and Computer College Dash Kenya. Happy holiday.
Asante sana mitambo-ini ya Kameme kayo kamwe geni geto Mr. Pika na Paul the producer. Nani geto Wangari wa Macharia. Woza. Nani jitago Stacy. Hey. Odogo to Stacy. Na ithaa rĩrĩ by the way nĩrĩo rĩa mũico. Yes. Rĩa tabarĩra ĩno. Na rĩu haha nĩ Mburuguto. Na haha nĩ mwaga wa rwĩmbo. Na kĩndũ gĩgwĩtwo cash. Enda kwĩra Wangari nĩ kũrĩa gwa star 447 hash. Rĩu haha nĩ kũguthũrana na thimũ yaku na twara twaku. Ũguo gwĩkĩra ũguo. Tũkĩinũka okorwo nĩwe wĩna kĩondo gĩothe. Naona andũ marathi na mbere na kũnengererio. Yes. Rĩu nĩ namba ĩyo ũkũnjĩrĩte ndathi guo nganengererio gacokio kuo. Box number 5 yo ime Stacy. Ulisema 5? Number 5. Kwa 5. Tijoru 5. No irokodo. Ona 6 re. Ndige muhengesa. Ona number 6 re. Tikoru. Ino kumayira gathiri. Yes. Etago liki. Leakage. Nyamu nĩ leakage. Ye rĩu. Emwangithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Alex wa jamii raiga Woza. Ndari aratuhe mũtaratara wa ikeno weekend ĩno. Ndio arenda atia. Na kĩheo gitũ Wangari. Alex anjĩrire nĩ atũmanire. Ndĩkũigua ndeto icio rĩu maita megũkinywo macio matatu. He mũcere wa netwo Stacy ũrĩkũ? Wa digital Kameme FM. Asa. No nganengerire mũndũ ũngĩ. Kana he mũndũ ũrahũthĩra rĩtwa rĩaku agĩthi kwa Alex wa jamii? I think so. He mũndũ. Tondũ niĩ kũringana na rĩrĩa twarĩ nake rĩa mũico ndũmĩrĩri ĩrĩa aheire nĩ atĩ wenda kĩheo ũkegĩrĩra. Augire njũke ndĩmwĩre mwĩgĩrĩre. No reke twĩtĩkie Stacy. Nĩ ndingĩmũhĩngĩca. Alex kwĩhokwo rũgendo-inĩ. Thank you Wangari. Honorable Sarafina Kinyanjui kuma kũrĩa Darugo Ward Karato ako ndani sana. Aiga Maina Jimmy ako top sana. Etia rumwe rwa DK wa Maria kajirageithia Wangari na Stacy. Msalimika. Odogwĩtwo Lilian Wasaki arajira ndĩmwĩrĩre Muhesh wa Dia Kirinyaga atĩ grumo ya Thigirisi Karechi Ward amatwarire thitima kuma Medumaini na thigũkũ Mheshimiwa changamka otana saba mrithi wa Keno mrithi wa Chapo Keno raiga mitambo-inĩ mũno nĩguo mũndũ gwĩtwo Ngura wa Thika Kihanya building Thika pamoja sana mwaniki wa Dania kuma Nyethona tukumitamboni sana mũndũ gwĩtwo Waithaka chairman wa mũririkana Stacy. Yes. Hĩndĩ ya birthday ũrĩa warĩ na kĩgoti ya thuti ũcio ahotũhoithagia ageithĩke mũno. Aiguire Waithaka chairman akoe mũhonoku biũ. Yani DJ Mark D kuma haria Mark DJ Academy Ruiro araiga mitambo-inĩ mũno atũthikĩrĩrie hau na ageithĩke na amenye nĩrĩe gũcera Wangari mwaka ũtanathira Mark D umenye ũgũtũcerera rĩ Mark D kuja tuchape kigosho moja. Yes. Munyiri wa waya nĩ ndakuona Munyiri wa waya na hĩndĩ ĩngĩ ranji ĩrĩa amwĩtĩire nĩ mwathire haku drop pin hata kujua kwa wapi. Nĩ kwĩganirie mitambo-inĩ andũ atacio magwĩtagĩra ranji na matirakwĩra kũrĩa marĩ ũcio nĩ ũkari na mwĩonanio mũno na ti mwĩonanio ũcio nĩ ũkari. Haya, Engineer David Kife wa Moreus Guest House Nakuru nasema tuko pamoja sana na arĩa angĩ othe mũratwandĩkĩra asante sana. Tũrĩ kũrĩa mwena wa live. Yes, tũrĩ live mwena wa Facebook. Hau gwana tũrathiĩ na mbere na gũikia request na ũkaikia request ukageithania tarĩu ta mũndũ wetagwo Wilson Kerago HSC auga tuned sana hena gwenda kuga Angelisa Angelica makenia mũgeithia mũno Mary Hector auga twĩ hamwe mũno kuma Kĩamwangi kĩa Mũrugaturi na Sandy wa Moria yeye pia amesema ako tuned sana. Yes.
Aya, no ririkanete ngwatanĩro ya Ngema Cultural Association rĩu nĩ twamũkĩrĩte andũ aitũ kuma kũrĩa mwena wa Ikamba tũgatuĩka Gĩkũyũ, Embu, Meru na Kamba. Na wewe wĩna itemi inene kũnyita matanya maya ma Ngema Cultural Association mbaru, na nĩ harĩ bata wĩyandĩkithie ta mũmemba. Kwĩyandĩkithia ta mũmemba wa Ngema Cultural Association hihinya *483 *7777 hash ohota gukenera matunda ta amemba are agi na ririkana kwiyandikithia no ciringi 100 tu na kuria gwa *447 hash kwiyandikithia no ciringi 50 uthie hau ucagure ka box kamwe na ohoe Ngai waku umwira mwathani mwaka uyu tanainĩkĩrĩra ri ndathima niguo yes ari korwo Ngai wa ndathima ku ndathima wararamie mihaka niguo no ru ugitie kirathimo nayo korwo ikite kindu gigwitwo action Ngai arathimaga wĩra wa moko maku eni ono nginya wĩtũme nawe uthi hari *447 hash rĩu ũmũhoyage ũigĩrĩire niguo wakona wa kameme kayo ka mũingĩ mwaka-inĩ ũyũ wa 2024 nĩ tũhĩtũkĩire maũndũ maingĩ no Ngai agatũhotanĩra. Nikio Priesthood Fellowship Church matogoretio ni Dr. Bishop J.J. Gita na Reverend Mwangi Zakai maragwetera mega conference and revive mweri 29 nginya mweri 30 na tukahiga na crossover kesha ni kuria Mahiga Primary School grounds Kahawa West kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ ũkatũhoe tũcokerie Ngai ngatho na to dedicate mwaka wa 2025 gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩgekĩrwo riri nĩ atungatĩri othe a Priesthood Fellowship Church kai kore niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhũmũkia. Gatha ya Murang'a County Wambui Wanyũtũ agĩkwendithĩria thigũkũ njega. Ũyũ nĩ Wambui Wanyũtũ, komishona wa thayũ na wakiri, na nĩngwenda gũkwendithĩria we mũthikĩrĩria wa Kameme FM na mũno mũno andũ a kũrĩa gwitũ Murang'a thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Na tũririkane tũrĩ ta aciari ona tũgĩkenaga kwĩna majukumu maingĩ marĩ mbere itũ mweri wa Januari, tũtikahũthĩre mbia ciothe na thigũkũ, nĩ wega twĩigĩre na tũigĩre ciana citũ tondũ kũrĩ na school fees na majukumu maingĩ marĩ mbere itũ marabatara mbeca. Ndĩrakwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Happy holidays kuma kũrĩ Wambui Wanyũtũ manyitanĩire na Wambui Nyũtũ Foundation. Wambui Wanyũtũ nĩ mambo yote. 5, 4, 3, 2, 1 Kameme FM Kameme TV turagwetera tumo ya kurogia mwaka Dithemba thatawanu kuria Nokras Riverlight Hotel Sagana. Tumo ya kurogia mwaka Rumione Waithaka wa Jane Kalaiko Master Moini Muero Jowa Ashira Maikoro wa 90K Kamso Moigai wa Joroge Shomba Junior DJ Fatso Dada Sara na wa Kairo Ina mwingine wa MCs ne Chef Gavemba The Team Master MC Getoero na MC Koge Investor Koigera ne regular 1000 VIP 2000 nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 24 mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIPS Technical College. Gũkũ NIPS ũrĩ na mweke we mũrutwo gũtrain skills na world class facilities. Mũciari, ĩno noyo college ĩrĩa ĩngĩkũhe value for your money. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus Ruiru Kibo ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. 5, 4, 3, 2, 1 Kameme FM Kameme TV turagwetera tumo ya kurogia
mwaka Tithema Thatawanu Korea Nokras Riverlight Hotel Sagana Tumo ya kurohia mwaka Erumione Waithaka wa Jane Karaiko Master Moini Muero Jowa Ashira Maikoro wa 90K Kamso Moigai wa Joroge Chomba Junior DJ Fatsu DJ The Bull Dada Sara na wa Kairo Ina mwingine wa MCs ne Chef Gavemba The Team Master MC Gatoero na MC Koge Investor Koigera ne regular 1000 VIP 2000 Kameme kayo kamoy tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM Kameme kayo kamoinge simply the best. Wishing everyone a happy holiday. Happy holiday. Nigeto Mr. Pika na Paul the producer. Na nigeto Wangari wa Macharia. Na nigetagwo Stacy. Riu ni marathon. Chapa request. Yes. Korea gwa 20014 na Korea gwa Kameme. Kameme kauga kwa nikagia me nyingi. Kameme. Kameme. FM official, yes. Anyway, kilia daka kimakene thigoko. Na no nginya gũgaikara ũguo gũikarĩte. Ndetereire mũrĩkanie na Stacy. Twarĩkanie. Nĩtwarĩkia kũgeithania. Nĩmwarĩkia kũgeithania. Oh. Haya, macho juu. No, wageithio. No. Wageithio nĩ DJ Helper wa JCM. Oh, DJ Helper. DJ Helper wa kũrĩa kwa Bishop Ben. Rĩu gako ndani sana. Yes. Jora mwage kwamba nĩ atwĩtĩra Raji na yaka drop pin. Ũcio ti mũndũ mũkari. A drop pin eko. Nĩ gũkũ Nairobi. Nĩ Nairobi. Oh, nĩ gũkũ Nairobi. Pin gũkũ Nairobi. Haya, hau nĩ hega. Wageithio nĩ kairĩtu getagwo Liz. Niko kanjohaga njuĩrĩ. Wow. Na anko wa Maju Dennis Degwa. Salimike sana. Yes. Na ni guitarist. Ni ahora gũtirĩ kĩndũ atahũraga. Ũcio ana fauro producer. Mũndũ wa marebi angĩtĩra akahũra, mũndũ wa gita atĩra akahũra. Engineer Tash nĩ ndakuona mũndũ gwĩtwo Eunice Mutahi. Mama Kioi. Nĩguo. Ako mitamboni sana. Thoita wa Wangui araiga wĩra busy sana. Kaende. Yes. Kaiga wetha ici gake nĩ keru. Nĩguo. Thigũkũ kainũka January. Aruga keki by the way. Ritari ndanamenya tukimakia Stacy ri nitongera mwarĩirie. Keki. Nĩ atuma kwanya ti gũtumana. We niwe wituma niwe wirehaga. Niwe wireha by the way keki ciakwa cia birthday cia kuma 2021 niwe urugĩte nginya haha. Ona wengi yathondeketwo nginya na microphone yakwa. Arikana. Niwe wathondekete. Ĩthĩ arĩ owe. Agothare ka microphone funny na. Microphone sodo. Nĩ thigũkũ. Nijia kunichekelea. Anada sokera rĩngĩ ndaiga nĩ thigũkũ. Mũndũ mwageithie mũndũ gwĩtwo Recho Njenga kuma kũrĩa mwena wa Iraq, Baghdad. Ako mitamboni sana. Nĩ dia kuma kũrĩa mwena wa Gatundu South. Mũndũ gwĩtwo he mũndũ ũretia rwĩmbo rwa gakuo kaira ka mob. Yes. Na mothe nĩ birthday ya mwĩrĩtu wĩtagwo Magikaru. Magikaru. Mwena wa Jafine. Happy birthday Magikaru. No Ngai akũhe mĩaka mĩingĩ biũ. Mũndũ gwĩtwo Engineer Tash. Kuga atĩa Tash? Aretia wendo wa Mathare. Maigua na brother yake Gĩkonyo na nko yake Njenga wa Gĩcanga. Me kũndũ gũgwĩtwo Nyambari. Rari. Nĩguo. Me mĩtambo-inĩ. Mwara wa Manchester nĩ amũgeithia. Ona ke mĩtambo-inĩ mũno. Ngũmũrĩte mũgeithio nĩ Biki Graphics. Na mũndũ gwĩtwo Girethi.
Grade twathoma nake. Wakuria Kamwangi. O Kamwangi. Na ageithia andu Kanjuku. Othe. Na nĩ makoragwo na gĩkundi gĩa security. Kwanyu nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Kanjuku? Kũrĩ Kanjuku, Kariũa. Hondatigwo. Kanjuku ĩ hau, unaona wahĩtũka Kamwangi? Hau mbere. Wahĩtũka kwa Dio, wathiĩ Kanjuku. Ũcoka ũgathiĩ Kariũa. Kariũa nĩ Sabasaba. Ũgacoka ũgathiĩ Kanyoni. Ũgacoka ũgathiĩ Gakowe. Kanyoni gatirĩ turuturu. Aca. Nĩ kũrĩ ga Kamwangi. Kwa tũnyoni nĩ twĩ. Ũngĩnyita bara ĩno ya rĩrĩ, nona ya Njomoko. Bara ĩyo ĩthiĩte ĩkaumĩrĩra kũndũ gwĩtagwo flyover. Na nĩ he kũndũ gwĩtagwo Kamae. Mũtitũ wa Kamae. Mũtitũ wa Kamae. Rĩu ũthiaga ũgakora Makwa. Ũgathiĩ ũgakora Gatũkũyũ. Nĩ Mwea? Mwea, Gatũkũyũ. Ũgakora Mang'u. Gatũra kangĩ getagwo Karurĩ. Ũthiĩte ũguo Igegania. Igegania, Karurĩ. Nyamathũmbĩ. Karurĩ nĩkuo kwa Wairurĩ. Ndiũĩ. Na hau kũu nĩkuo kwa Maikorũa, Igegania. Hau area ya Igegania. Karurĩ. Ũgathiĩ ũguo Nyamathũmbĩ. Ũgathiĩ ũguo ũgakora rĩu kũndũ gũgwĩtwo Kamwangi. Wahĩtũka Kamwangi rĩ, Kanjuku. Kanjuku rĩ, Kanyoni, Gakowe. Waima Gakowe rĩu ũkaingĩra mũtitũ wa Kamae. Nginya ona kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩraca. Ũraigua kũndũ gwĩtagwo Kĩraca? Rĩu nĩ thabarĩ ya nakũu kwanyu? Rĩu nĩ thabarĩ. Ũthiĩ ũguo, ũgathiĩ ũtũrĩkĩirie ũguo ũkaumĩra flyover. Na andũ a kũu guothe makĩgeithĩke. Mathikagĩrĩria Kameme na nĩ mendete Kameme mũno. Na njeci ya nduthi ya hau Kamae. Kamae. Kamae makua na nduthi. Kana wauga kũ? Noko kau. One kũ. No rĩu reke tũgeithia rĩrĩ ya gwa Kanyua. Gwa Kanyua. Na gwa Kanyua nĩ kũrĩ thoko nene mũno ya marigo. Keke na ningeithie njeci ya gwitũ ya nduthi. Mageithie. Njeci ya nduthi harĩa Gatũnyũ mageithĩke mũno. Haya, Taban Gala Jeremy mĩtambo-inĩ mũno. Na Wachira wa Bismarck. Mũndũ gwĩtwo Alex wa Jamii. Aiga nĩ atwĩtĩra thigũkũ. Aya tũrĩetĩre thigũkũ. Thutha kuga nĩ ane Stacy Mũcere. Ũhoro ũcio kwanza ambe atherie. Wanengerirwo. Tondũ. Anjĩra makahũra fireworks ngiri ĩmwe. Fireworks ngiri ĩmwe. Kũrĩa Jamii Executive Garden. Kũrĩa kwa star 447 hash. Ithaa rĩrĩ tũkĩinĩkĩrĩria otokorwo ĩno ũkorwo mũhotani wa ciringi 400 kana 300 kana 100 rĩ kĩndũ changamka star 447 hash. Haha nĩ ũthiĩ ũcagũre ka box kamwe ukorwo wĩ mbeca-inĩ. Mũkono gwa Kameme. Mũtĩ ũrũngagwo wĩ mũigũ tondũ woma ndũngĩrũngĩka. Mũciari thara mwana waku na kũmũrehe Petans ebundithie ũtereva. Rĩrĩ tũrĩ na leader kesho ya mtoto wako na Petans campaign. Nĩgetha abundithio kothi ya ũtereva na kompyuta tene nĩ tene. Tũcerere honge-inĩ citũ Naikuru, Eldoret, Nanyukie, Nyahururu, Naivasha, Girigiri, Karatina, Nyeri, Othaya, Embu, Mwea, Kagio, Kĩrũgũya, Meru, Nkubu, Chuka na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0705050504 kana auto WhatsApp kore namba 0721328383. Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College Kenya. Kameme Classifieds. Premier Credit ni microfinance institution ĩrĩa ĩteithagia ahũri biacara, aruti a wĩra a thirikari na andũ arĩa marĩ na pension gũkũria mbeca ciao na kũhingia mĩoroto na mabataro mao ma kĩmbeca. Rĩrĩa ũraharĩria gũcokia mwana cukuru, nĩ wega kũririkana atĩ Premier Credit maheanaga ngombo iria ũngĩhũthĩra kũrĩha bithi, kũgũra indo cia mwana cia thukuru na kũhingia mabataro mangĩ maingĩ. Na oho Premier Credit nĩ mateithagĩrĩria matũũra na ũthii wa na mbere kũgerera mĩbango ta kũhe andũ maĩ, gũkũria macukuru na maũndũ mangĩ maingĩ, na makandĩka mbeũ njĩthĩ mawĩra. Ũhoro makĩria wĩgiĩ Premier Credit, hũra thimũ 0709 176 000 kana hinya star 241 hash kana ũcere rũhonge-inĩ rwao hakuhĩ nawe. Back to school na Premier Credit, your premier choice in credit. Happy holiday with Kameme kayoka mwingi. Hey Joki, my girl, hii holidays inabambia wapi? Akijemo sina form, siontolee. Thigũkũ ĩno ndũkage form. Share pack ya KWS we family yaku na arata aku mukenere ihinda rĩega mwĩ hamwe. Gũkũ nĩ mũkona mĩeke mĩingĩ ya maũndũ maingĩ mega ta picnic, hiking, camping, kũrĩanĩra hamwe, gũtubĩra na maũndũ mangĩ maingĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ, pack ciothe cia KWS marenda gũtigĩrĩra atĩ we na family yaku nĩ mwathondeka memories itakariganĩra.
Usizubae. Reke thigũkũ yaku ituĩke ya mwanya na KWS Park ũmũthĩ. Asante mitambo-inĩ ya Kameme Kayoka mũingĩ niĩ ngetwo Mr. P. Na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia. Njĩtagwo Stacy. Kabisa. Na Wangari nda kũrira mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkena we na family yaku. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwara family yaku handũ makũigua makenete, makaigua mesawa, a memorable moment. Kaundu matakariganirwo matware mũkawa-inĩ wa Movenpick Hotel and Residence Nairobi haha mwena wa Westlands. Na gũkũ mena offers nyingĩ cia mwanya mwanya harĩa we ũngĩenda gũikara na family yaku thikũ cigana ũna ũkona kana gũthi mũthenya ũmwe, na mena kila kĩndũ kĩrĩa ũngĩenda. Na ũngĩenda kũ book kana kũmenya makĩria megiĩ Movenpick, hũra thimũ 0709 54 80 00 0709 548 000. Kabisa. Ongeda ko book na uthie ko na family yako na wewe wika kiombe uthie ukenerere mabura mako kana vacation kana holiday yako kore kudogo gwetwo Movenpick Hotel. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 37 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily nĩĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kuri we uthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte Kameme Kayoka mũingĩ. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Ndiri mangiloma na ndiri mangesietha Ikyo karuta wira taga na ngoro emwe Nanie ndarekia wira nyendaga mbeca ciakwa Nanie ndarekia wira nyendaga mbeca ciakwa igithia ngoma Engera indo, engera mia, engera mbeca ciakwa Wandaire ngari yaku wage nayo kimbo Lewa nirekereirie thiaga ngĩũgaga Tauna kona rwesabu mũkanjoku wa ciothe Na ndainũka hwaĩ-inĩ nĩũrenda mbeca ciaku igithia ngoma Engera indo, engera mia, engera mbeca ciakwa Give me my money Ndagũkombeire mbeca rĩrĩa warĩ mũrũaru Ũkĩnjĩra warĩa kĩama itingarara ũtukũ ũcio Rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ na kĩama ndũrĩ warĩa Na thimũ ciakwa nduoyaga maheni hĩndĩ ciothe igithia ngoma Engera indo, engera mia, engera mbeca ciakwa Batinda gwaku
shamba ngirimira masani wapia siego ati ugathie bengi mande githe tichomo kueire ciana ciaku urenda ciana ciakwa ngatinagĩria thara igithia ngoma nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa ndateire mũtumia tũikaranagia nawe ũgĩbutithia wĩra ũkĩhikia ndũre nawe oragie mwaku waku rika rĩakwa rĩgĩetha oragie mwaki gwaku rika rĩakwa rĩkĩina igithia ngoma nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa igithia ngoma nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa Sonia nengera mbia nengera mbeca ciakwa ndigithia ngoma nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa ya Wanarengo takwĩrire ti therũ ndĩnarĩo ae Susikoki rĩrĩa twaciragĩrĩra wendo witũ tũkone tarĩ itherũ ndĩnarĩo ae Susikoki Sweet Susi wona njũkĩte rĩa kerĩ ae Susi Koki kele tukambokamba Susi Koki tutwane nigwenesa Wanarengo kayetu kero niĩ ndonete gĩtegũcera Macaku gakĩnjĩra getagwo Susikoki ũrũma kwa makĩaga hinya ngoro ĩkĩenda kũrũgama nĩ ũthaka ũcio wa kairĩtu Susikoki aĩ Susi Koki keletu kambokamba Susi Koki tutwane nigwenesa tukiuga ithuĩ no tũceracere aĩ na Susikoki akĩnyonagia kwao na itũra rĩao itũra rĩ mũthaka mũtheri makĩbingĩringwo nĩ tha nake twaitua thengia Susi mũthaka-inĩ aĩ Susi Koki twĩtwanĩtwo makamba aĩ Susi Koki tutwane nigwenesa twagemanĩte na mũrata wakwa aĩ Simba mũndũ Johnny Kĩroko wa bendi ya Mũkũyũ-nĩ tugathiĩ no tũceracere aĩ na Susikoki akĩnyonagia kwao na itũra rĩao aĩ Susi
Koki kele tukamo kamba Susi Koki tutwane ni Vanessa Doria vale munene ae wa Susi Koki doe ugenge oyo kwaria gikamba mwana nyondo ndare na thina mwingi tondu ndia gikamba hare na thina toge kabitharia ruga ae Susi Koki kele tukabokamba Susi Koki tutone niweleza ya narengo Paulo Kenjera njoke niguo njike haibu Onuma mbere ya ciange ukinyonagia mathara ukindoraga manyira taiko ndiri tari mbembe gutiri undu ningwithiira tondu nie ndi muhitukiri okorwo ni ndoi niguo gugatuika ui Ngai wakũhanda inde nie ndi muhitukiri Wanumire muno ukionio cio kindu nyenda Yugaga maica-inĩ maku gutire andu njukagira ona thakame-inĩ yaku gutire andu njukagira gutiri undu ni waganiro ninge nie ndi muhitukiri okorwo ni ndoi niguo gugatuika ui Ngai wakũhanda inde nie ndi muhitukiri ni mapenzi Ngomore koingo kore inge mehingure Iga kona tokinyete kahiga uiganeire Yotigetie konge koinge onge karikia rugendo Ona roma mwendo wakwa ndiakirona muthenya umwe Okorwo ni ndoi niguo gugatuika ui Ngai wakũhanda inde nie ndi muhitukiri Ni mapenzi Wanumire muno ukionio cio kindu nyenda Yugaga maica-inĩ maku gutire andu njukagira ona thakame-inĩ yaku gutire andu njukagira gutiri undu ni waganiro ninge nie ndi muhitukiri okorwo ni ndoi niguo gugatuika ui Ngai wakũhanda inde nie ndi muhitukiri mapenzi Ukoneta wandiga bara ndarita kuria thina Kenya twendanĩirio Kenya na twatiganĩrwo Kenya inge gũkũ ti rũraya tĩngwenda njarie gĩthũngũ gũthia ngoro hanini njarie gĩkũyũ nyone ũngĩ okorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka ui Ngai wakũhanda inde nie ndi One more
ngai wakwa ikana ite gwaku ndukanyona wamenya mbo gwaku ndigacoka Asante sana mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ũciagetwo Maina Jimmy no ũratũtwarithia guo na ũririkane we ũrenda sikiza tune tũmande mo N kũrĩ 23175 na gũtũmane free ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo na watumani gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma gwa Safaricom ĩna ndeto makĩria tũmande mo N kũrĩ 23175 na gũtũmane free ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo na rĩu tũtigĩtie ndagĩka ta 8 na ndagĩka icio 8 wahota gũkorwo we no ũkorwo wĩ mũhotani wa ciringi 400 kana ciringi 300 no ũndũ mũhũthũ kũguthũka harĩ #447 hash ũcagũre box ĩmwe tũke tũkũnengererie kĩndũ gĩgwĩtwo cash mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Preparatory and Senior School. Muthaki umwe wa Gudi, Mike Tyson, oigire atiri, you can't give kids a fighting chance if you don't give them a fighting mind. At Rizzi Preparatory, we instill a sense of responsibility by ensuring Murutuo ne participate in age-appropriate activities and develop confidence. Arutani aitu are sharp to identify a child's talent and abilities and align them to a career. Musiali, you have a chance to enroll your child go Kolizi Wanyoike Preparatory School. January admissions na irathie na mbere kumagia playgroup ginyagia PP2 ona kuma grade 1 ginyagia grade 9. Tucerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College kana utuhurire thimo 0113 228064. Lizzie Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Asante sana. Anidakwira gatheti ya PD. Nukumia mukira thimo-inĩ yaku. Urabatara ku-download app ya PD thĩinĩ wa App Store kana Google Play. Wĩgwatĩre gatheti ĩno. Na wĩna gatheti ĩno ya PD no ũhote kwamũkĩra mohoro matiganĩte. Ũngĩenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ biacara, ũteti, mathako na maũndũ mangĩ maingĩ. Na nĩguo wĩgwatĩre gatheti ĩno ya PD o rĩngĩ kũhetũkĩra thimũ-inĩ yaku ũramĩamũkĩra kũhetũkĩra app ya People Daily App. Ingĩra thĩinĩ wa App Store kana Google Play download app ĩno na nĩgetha ũkorwo mũtaratara-inĩ wa gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa thĩ ĩgĩikaire kũhetũkĩra gatheti ya PD na kũrĩa gwa *447 hash gĩinĩkĩrĩria changamka *447 hash ũcagũre ka box kamwe hata ũkorwo nĩwe mũhotani tũkĩinĩkĩrĩria ithaa.
gũtheria maithori matatũ nĩ irahũra honi naruo ruoro nĩ rwatemba mũthenya no ũgakinya gweterera ti kũinaina Ngai enda nĩ tũrĩonana Ngai enda nĩ tũrĩonana rĩngĩ twatigana mĩrĩti ngoro Macho juu. Macho juu. Usiageto Maina Jimmy. Na ihenya utumenyithie mutaratara wa ikeno weekend ino. Oh yes. Ikeno weekend ino nĩ nyingĩ mũno. Yes. Yes. Twĩ harĩa OJ. Yes. Keno na bypass. Naguo mweri 31st. Ngakorwo kũndũ gwĩtwo Kinamba. Kinamba. Yes. Namba ndino yaku. Namba ndino yakwa. Haya namba ya thimũ na ihenya mũndũ ũngĩbatara Maina Jimmy na nĩwĩinaga ũthoni. Yes, nĩguo. Kũndũ kwĩna kĩrabu. Nĩguo. Kanitha. Ono hikinĩ. Na birthday party. Na birthday party. Yes. Namba ya thimũ na ihenya. Nĩno nĩ ya wĩra. Iyo nĩguo. 0726 715 861. Yes. Tokera rĩngĩ. 0726 715 861. Na Maina Jimmy no kuinire rwĩmbo Carolina. Yes. Na Amina Shirode. Nĩguo. Aya. Introduce band yaku na ihenya. Dramalist etago Man Mwangi. Mwagireke ageithanie na nĩ ihenya tondũ ndagĩka tũtigĩtie ndagĩka nini. Na ũririkane kũrĩa gwa star 447 hash tutanainĩkĩrĩria ithaa. Kegeithie madam ngajeire tuinaga nake etagwo Sisi Mukami. Sisi Mukami ndoka gũkũ ndĩmũgeithie mũno. Nagĩthie ko harĩa arĩ. Njoke ngeithie mũndũ etagwo Kĩrĩmi. Ũrenda kwĩria mũno mwathi rũire mũgathi kũrĩa nyama. Augire ona mwakinya kũu nyama ranji nĩ yake. Kabisa. Yes. Kĩrĩmi nĩ tũgũcera. Arafu gwĩ kaũndũ ngũriganĩrwo to Paul. Nĩ mbudithanagia ndarama. Mũndũ ũrĩa angĩenda kũmenya ndarama. Na nĩ hũraga studio. Namba ya thimũ 0790 790 768. 0790 768. Yes. Asante. Backup na ihenya. Backup napket etagwo Jeff Musani. No mũthĩ gũkorwo harĩa Keno. Nyambe ndambũre jeshi yothe ya nduthi harĩa OJ. Arĩa othe magũthikagĩrĩria harĩa hothe marĩ. Matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Njuguna wa Juja wa second. Nĩ amũgeithia mũno. Asante. Ngai amũrathime mũno. Thank you. Amen. Mũndũ gwĩtwo kada ya bass guitar. Gidi bass. Anaona stage ni anathaka na guitar yaku. Aya Gidi na ihenya. Geithie mũtumia na twana. Siro etagwo Siro. Jesi iratutaga wĩra nayo OJ. Hena mũhiki wĩtagwo Kuoneka Evelyn. Nĩ follower ni mũno na nĩ arakorwo agĩsupport mũno aini. Ageithĩke harĩa arĩ. Hena Grace kũrĩa Saudi onake ageithĩke andũ othe arata othe. Asante. Mũndũ wa Canada. Nake wĩtagwo John T. John T Keys. Na nĩ ngũgeithia mashabiki maitũ mothe na tucemanie OJ Keno. Asante. Thank you. Nina ningĩtagwo Faru producer. Ewe nawe. Njĩtagwo Wangari wa Macharia. Na mũndũ gwĩtwo Stacy. Yes, njĩtagwo Wanjiko. Wewe najua bado uko job? Bado niko job. Ili tu relax kidogo. Kesho tuende church tukiwa na Angare. Alafu jioni tupatane papa hapa. Wewe unarikia kireri? Niĩ ndĩrarĩkia shift mũthenya wa ũmũthĩ. You know. Yeah. Ũgĩthiĩ enjoy. Ũthiĩ holiday. Na ũgeithie cũcũ. Ngũmũgeithia mũno. Na ũkĩgĩa na thigũkũ njega. Asante. No tarĩki ĩmwe tũtiragĩcemania kũrĩa Nokras. Tarĩki ĩmwe twĩ Nokras. Kabisa. Tũrũgerie mwaka kũu. Asante. Yes. Ngatho cia mwanya mũthikĩrĩria Kameme kayo ka mũingĩ. Ithuĩ tũgũcomoka mũndũ gwĩtwo mzima. Nĩ aroka haha na mwagongi wa mũgithi. Koguo mũthĩ nĩ gũkũnengereria ikeno. Tukutane kesho jioni majaliwa.